Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru? Ĩĩ, ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami, na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio 1,190,000 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana 1,240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited, ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Daddy tihahotho gũikara na andũ aya, ona tihahotho kũgerera maya. Daddy tihahotho kũmĩrĩria maya, ningĩ tihahotho kũgerera maya. Nĩtũkirĩrĩria gũikara na andũ aya, nĩtũkirĩrĩria kũgerera maya. Gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩnjokia thayũ, thayũ wakwa. Daddy tihahotho gũikara na andũ aya, ona tihahotho kũgerera maya. Amu nĩwe Jesũ tũire ithenya rĩakwa na mũrũi na niĩ ekũrũa nawe. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũgereria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Oh yeah, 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 yeah. Nĩngũbatara ũteithio waku. Yeah, yeah, yeah. Oh. Jesũ agereire gatagatĩ kakwa arĩa magwethaga na matiakuonire, na niĩ ndagũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ, Jesũ ambarare. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Maya nĩ maritũ, oh, no nĩngũkirĩrĩria, tũthĩrĩrie kĩrĩa ũnjĩtĩire. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ũguo nĩguo Mwathani twauga Jehova ti hahũthũ gũikarania na andũ amwe kana gũtũrania nao gatũrũme ka ũthingu, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, tondũ watũigire thĩ ĩno tũtũraga na ũgĩtũhe tũikaranagie na andũ othe a mĩthemba yothe, nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu nĩ twagomana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru gatũrũme ka ũthingu, na nĩ tondũ nĩ twaugire studio ĩno Mwathani ĩtuĩke kĩgomano kĩa arĩa atheru Jehova, na nĩgetha tũkaranĩria, na nĩgetha maroho maku andũ aku Jehova magakinyĩrwo nĩ ũtugi na ũnene wa rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Na rĩu nĩ twathengerera ũnene-inĩ waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩgetha twarĩrie andũ aku o kũrĩa guothe marũma me gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Mwathani, naguo ũtugi waku na ime rĩa matu-inĩ rĩgwe ngoro-inĩ ciao kũrĩa manakorwo magĩetha anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmakinyanĩria nĩgetha wega waku Ngai ũtwarane hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa Mwathani, na ithuĩ tweneana na kũrĩ we nĩgetha ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, naguo uge wĩ ũrĩa tũkũrekereria Mwathani ũgĩe na mĩri thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ aku. Rĩmwe twanakorwo tũkĩhunjia Jehova, ngoro cia andũ aku igakorwo cinamĩte, amwe magatũthikĩrĩria me thibitarĩ, arĩa angĩ magakorwo na ruo na maithori na kĩeha, angĩ makarigwo makũrora nakũ, na angĩ makinyĩte mũthia. No twaria tũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũhe andũ aku kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na anja ya maũndũ marĩa matũrĩte methete, naguo umithio wa kiugo gĩaku ũkorwo hamwe nao. Arĩa ngoro ciao cinamĩte ũcinamũre, arĩa makinyĩte mũico ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa matarĩ na mwĩhoko ũmahe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, naguo ũtugi waku ũkorwo hamwe nao o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, korwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ĩĩ. Wow, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria na oho ningĩ tũgakĩnyitwo na mũtungatĩri ũgeni gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Yes. Na thuti ĩyo nĩ yagĩra. Thank you mũno. Nĩ wakĩruta ciugo cia kanua gakwa tondũ ngenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ wa machi. Nga mũndũ atuĩka baba twins nĩ ahotaga kũmachi. Kũmachi rĩ, rĩu gwaku nĩkuo kũmachi. Thank you. Ngaruya thikũ ici ngwĩciria selection yake rĩ, ndarahĩtia. Ndarahĩtia. Ĩĩ. Akĩrathimwo mũno. Ah, that's so nice. Wow. Ũkoretwo hana atĩa? Ngoretwo ndĩ mwega mũno. Yes. Tũkoretwo na mahoya na tũgĩetha Ngai. Nĩguo. Tondũ rĩmwe nĩ kũnyitanaga mũndũ wa Ngai na kĩrĩa gĩtigaraga no mahoya na ngwatanĩro yaku na Ngai, na koguo Ngai akoretwo e mwĩhokeku na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ ageni othe matũgeneire wiki ĩyo. Ndatũngana na ageni a bata mũno kwanja mũthenya wa Thursday, Yes. wa Tuesday na mũthenya wa Monday. No njiuge Ngai witũ amũkĩre ũgoci na eroreri aitũ arĩa othe me nja wa bũrũri na arĩa me gũkũ, arĩa othe tũtũnganĩte nao tondũ kũrĩ marĩa gũkũ, Ngai witũ akĩmarathime na ameke maũndũ mega. Amen. Kanitha wa Ngai no ũrathiĩ wega na mbere. Yes. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho o tũkĩharagĩrĩria meharĩria marĩa ma mweri 7 Nĩguo. December. But then wiki ithatũ. Nĩ wiki ithatũ ciatigara. Yes. Nĩ tondũ rĩu nĩo Sunday ĩno na Sunday sorry, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ithatũ. ĩrĩngĩ. Nĩ Nĩ wiki igĩrĩ. igĩrĩ. Nĩ 2 weeks. Tondũ mweri 21 nĩ Friday, kuma hau nĩ 2 weeks. Nĩ 2 weeks. We. Na tũgetĩkĩria Ngai nĩ agatũmana nĩ tondũ wa kũgũra mbathi ĩyo Nĩguo. nĩgetha ĩhote kũnyihia ũtungata kana mĩgendere. Sure. Rĩmwe twanaheneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkarigwo nĩ gũthiaga na dispensation kana na imera. Tondũ hĩndĩ ya Jesu Kristo mahũthagĩra bunda ona matiarĩ na mbarathi. Ũngĩonekire na mbarathi kuoneka wĩ billionaire. Ĩkĩehera hĩndĩ ya Jesu Kristo ya mbarathi na mbarathi itokĩte kana bunda. Ciana cia Isiraeli ciathire magũrũ na nonire werũ ũrĩa ciagereire. Rĩu injiri ĩrathiĩ Ngai o ũrĩa kũraritũha kana ũrĩa andũ marathiĩ matigĩte Ngai, nayo injiri ĩkarehe maũndũ maingĩ. Sure. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩmera andũ aingĩ matigĩte Ngai na njĩra nene mũno. Nĩguo. Matarĩ Na nĩ mamũtiga. egũtiga ngũ. Ũrĩa ndĩrona rĩ, nĩ egũtiga ngũ. Ngai nĩ egũtigwo. Ti aingĩ mekũrĩkĩrĩria me nake. Yeah. And to make the matter worse, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie na nĩ twariri nawe kiugo kĩu twĩ Egypt, okorwo no ũririkane tũkĩhunjia kĩhunjio kĩu. Yes. Twahunjĩirie twĩ Egypt. Na tũkiuga he hĩndĩ ĩgũka andũ nĩ makaigua manogetio nĩ Ngai mũno. Nĩguo. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothy. Na after that nĩ magacoka methe Ngai. Ona Na harĩ gabica ndĩragwethera haha, ndika ndagũtũmĩire kana Ndũnandũmĩra. wandũmĩire kana nũ. Ka maruga marĩa marabangwo thikũ ici. I hope nĩ ngũkona. Oh my goodness. Nĩgetha wone maruga marĩa mekuo thikũ ici. Ũnjĩre Ngai arabangĩrwo ha. Oye, Ngai witũ nĩ aikirie nja. No ngũkuona haha. Tondũ ndĩrakuonia na ndĩrenda gũgũikĩria. Ka maruga marĩa marabangwo thikũ ici nginya ndĩraigua thithi, ndĩramaka niĩ mwenyewe. My goodness. Nĩ kũrigwo nĩ kũ tũrorete. Maruga meho we marabangwo nĩ andũ aya hũra ũmwe. Ndĩrarora ndĩrarigwo we, okay. No ngũkuona nĩ ngũgũikĩria. Nĩ ũkũndũmĩra mũndũ wa Ngai. Ndĩrarigwo tũrorete kũ ta bũrũri ta thĩ. Nĩkĩo waigua ndakwĩra ti aingĩ mekũrĩkia thabarĩ ĩno mena Ngai. Aca. Ngai nĩ egũtigwo e wike. Tamaka. Nĩ egwĩbanga. No rĩu ũgwati ũrĩa wĩho barũthi. Tũgĩkinya kĩndũ 2035. Nĩ harĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, andũ magethaga Ngai na matikamuona. True. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makanyitwo nĩ nyota na ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai. Korwo andũ no mahote kũmenyana, nĩkĩo twarehe kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, kaĩ gwathire atĩa Aya, ũgĩkinya? tarora. Oh my goodness. Kĩ Bungoma. Kana tũthiĩ tuge hallelujah gũkũ thĩinĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nona pati iria irabangwo. Yeah? Na nĩguo andũ maregete makeca na gũthiĩ makanitha. Lesbian party. Rĩu tiga mũrekerie mĩkana ya mĩtambo, wagĩrĩire gwĩkĩra andũ mĩtambo nĩgetha aciari makorwo makĩmenya thĩna ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩa tũrĩ. Mwana atanakwĩra nĩ ũmwĩtĩkĩrie athiĩ igongona rĩ. Akwĩre nĩ igongona rĩrĩkũ arathiĩ. Na ũmenye arata a ciana ciaku, na ũmenye aceraga nao, na athiaga kũ Nĩguo. thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu harĩ ona kĩbarũa. Na nguga one to you. Aciari arĩa marĩ na rika rĩrĩ inini, rĩrĩa twa Gen Z, tondũ mwĩna kĩbarũa gĩa kũhĩta. Mwĩna wĩra mũritũ wa kũruta. Ndionire kairĩtu kangĩ kera mamu wao, ona Pastor Paul macamũkĩte hau ĩ. Koririe mamu wao nĩkĩ wĩna kĩo itarĩ. Kĩrĩa gĩatũmire ũhike nĩkĩo ndĩnakĩo, nĩkĩo kĩratũma njũrũre na ge standard 6. Gũkoria nginya ngĩhiũkĩrwo ngĩigua hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire anga he kamũrita gatigarĩte ga kũhũra mũndũ, tondũ njiguire kana gaka no ndĩkanyite ndĩkahũre, no ngĩcoka ngĩona ngũtũra igoti-inĩ. No nĩ ũrĩa kerire nyina, kerire mamu wao, nĩkĩ ũrangaya ngai haha, nĩkĩ wĩnakĩo tũtarĩ? Ndĩrarĩ thibitarĩ handũ ĩ. Kĩndũ wiki igĩrĩ hetũku, nĩ wakĩmenya harĩa ndarĩ. Ya, nĩ njũĩ harĩa warĩ. Na ndĩ kũu rĩ, tondũ twathire gĩthaa gĩa thaa 8 cia ũtukũ rĩ, gũgĩũka Mercedes igĩrĩ ciũkĩte ihenya ta ambulance. Ĩ ciakinya rĩ, cigĩcomoka andũ nyamũ ikinyĩte gũkũ mĩkonyo ĩ nja, anga macoretwo ndũ ti Halloween. Oh my goodness. He reke ngwĩre, na cioka speed ciakĩtie matawa, nĩ ta ambulance ciroka ciumanĩte thutha, cigĩcomoka mumo mumo wa andũ makĩria ya 10 mena ũmwe wao ĩ atĩ anga marũire ĩ marwo me maruga-inĩ macio ĩ hatĩka-inĩ, ithe nake nĩ ahũrĩrwo ahenio nĩ accident mwana ona. Rĩu ndatigĩrĩire arakarĩte kuu, tondũ rĩu ona thĩna ti ũyũ wa gũthwo na ti mbara ĩyo, nĩ ũrĩa mekĩrĩte na nyamũ iria macorete mĩĩrĩ, nyamũ ici cia Halloween. Baruthi, ngĩthi kwa Baruthi studio, korwo nĩwe kwa Baruthi studio rĩ, ndagera ĩno ya okorwo nĩ wagera ĩno ya kĩanda, niĩ ndakora ngari ihũranĩte, ngari inya tua tua tua. Rĩu rĩ, nao andũ a nduthi mahingĩrĩria mũndũ ũcio, nĩ mũirĩtu wĩkĩrĩte njaga, gũkũ thutha gũtirĩ nguo, no nguo ĩmwe yũrĩire na kũrĩa mwanjĩrie, ndiũĩ mũgwĩtaga atĩa, na kũrĩa irĩma iria cia Nyandundu. Rĩu rĩ, mona ũguo moka enjaga, no watũma ngari icio ciothe ihũrane na ũrĩa ũkumanaga na gũkũ nake rĩ, ahũra ngari ici amwĩroreire rĩ, ora baragũtha ici ningĩ irambata. Rĩu ngari ciothe cieka atĩa? Nao andũ a kibikibi mamũrũgamia. Ena nguo cia gũtarũrwo, tondũ makuoya matarũre nguo ekĩre nguo. Rĩu ona mũndũ wa kĩrĩ ici bathi cia Embassava no orie atĩrĩrĩ, sasa hata hii moja mkirarua haiwasaidii, maana ako na nguo mbili tu, hii na hiyo ingine hata haionekani. No ũcio nĩwe weka accident icio ciothe. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ, Ngai, mũciari wa mwana ũyũ harĩa arĩ rĩ, arauga mwarĩ ekũ na nĩ akosa accident ya ngari cigana inya cia kwambata na ĩmwe gũikũrũka go yekĩra jam na gũkũ, tondũ rĩu ũyũ aerorera ũũ oka atiringangĩte ngari ciothe. Rĩu niĩ ndaobarabu ndakora kũhingĩtwo guothe, nĩguo ndoria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nderwo si ni huyu madam. Ndamũria amefanya nini. Rĩu ngĩthiĩ kũrora ona ndaconoka tarĩ niĩ ndĩ njaga, ndacoka ngari ndigakĩhũrĩrwo mbica hau, tondũ media na inyuĩ mũtiendaga itherũ, andũ a media mũtiendaga itherũ. Ndacoka ngari ta mũndũ wateng'erio. Rĩu Ngai nĩ aigua tha. Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ. Na mũndũ wĩna mwana wa mũirĩtu ahĩte mwana wake ũrĩa angĩhota na wa mwanake. Na nĩ wega ũkorwo na watho gwaku. He mũciari tũrarĩ nake, mũciari mũrata wakwa wĩna ciana icio, aranjĩra ici ciakwa rĩ, nĩ injĩraga nĩ ciararanja, nditindanagĩra nacio, tondũ rĩrĩ, ta rĩu moka mahingĩca tũnyuma na mbathi, nĩ mandehera nginya keki, rĩu megũthiĩ thikũ ingĩ ta 3. Ngai Mwathani. Ngĩmũthikĩrĩria ngĩrigwo atĩrĩrĩ, are you even serious? Wa mbere, ndũrĩ mũthuri, you are single. You are single mother. Ciana no wacihe freedom ĩyo yothe, why the freedom? And the wickedness, tũraragia na ndagĩtarĩ wa kũu warĩ nĩkuo ndĩarĩ kũira, he mũndũ ndĩrathiĩte kuona na no ngũcoka nakuo ũmũthĩ, na aranjĩria atĩrĩrĩ, mũthuri mwega mũno, anjĩra atĩrĩ, andiraga na ũcio, andiraga na ciana, aranjĩra atĩrĩrĩ, "Man of God, nĩ ngwendete mũno na nĩ ngũthikagĩrĩria, but nĩ mũmenyete thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri, HIV ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa almost 56% thĩinĩ wa young people, and for them they don't know, matirona ona kũmeria ndawa cia ARV, marona tarĩ they are taking fun. Vertical. Nĩ fans nginya ũraigua mũndũ era ũrĩa ũngĩ, "Nisaidie nimeze," ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, unajua hii si cancer." Atĩ cancer, rĩu metigĩrĩte cancer no matiretigĩra kĩ. Anjia atĩrĩrĩ, "I don't know what to do to this generation, no nĩ mũkwenda mwĩkĩre awareness." Ndĩamwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩo magĩrĩire gwĩkĩra awareness. Arauga, "We have done this," anjia rora nginya thingo ici ciothe na website citũ, but there is no one is taking serious about the matter and about the issue. Rĩu Ngai witũ no aiguire tha na ahote gũtũhonokeria ciana na kũgĩe makanitha-inĩ na matũra-inĩ na kũndũ guothe kũgĩe na awareness. But remember, twĩ time ĩrĩkũ, na nĩkĩo twakwa gũkĩra andũ a Ngai, kaĩ gwagĩthire atĩa gũgĩkinya haha? We, nĩ kũritũ, no Ngai witũ Atũteithie mũno tũhote wa mbere kũrera na tũrere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũrere na njĩra ya kĩũngai. Mũthenya ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ twĩ Marindi atĩ kũrera nĩ kũruta photocopy. Twaikarĩte handũ Tondũ igũrũ. Tiga twarerirwo wega, tũngĩrĩ kũ? Ndakwĩra tiga nĩ kĩboko na tiga nĩ kũrihwo na ũmenye hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ ciana cia aciari aitũ, wahũragwo nĩ mobu ona ũngĩakorirwo ũgĩthũkia mũberethi, wahũragwo ũgĩkinyio kwĩ mamu wanyu nake agakuoya na ngunyo. Tareke kũmakie he ndĩratwarĩte mwana wakwa cukuru we. Ndĩrona mwarimũ nĩ arandara. Mwana agwa nĩ saba no no egũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ahĩtia ndakorio. My goodness. Ahĩtia ndaka ĩno mwana arakinyĩtie njĩragia atĩrĩrĩ atĩ Ngwĩre, kai. Ndamũhũra ngathiĩ akanjuka kwĩ mwarimũ ngathiĩ gũcamonwo. Oh my goodness. Yani mwana samoni nĩ ũndũ wa mwana wakwa haya nĩ oka nĩ arega gwĩka homework, atĩ ndibatiĩ kũmũria, ĩ ndabatiĩ kũgio tondũ mwana nĩ anogaga. Oh my goodness. Aigua nĩ areka homework rĩ, ndũkamũrie ena Oh right. my savior. Ĩ, okay. Nĩ mũthuri wene kana mũtumia wene ũrarera. Ĩ, atĩ dad, I'm sad with you. Yes. I'm sad with you. Yes, because you are shouting at me. Goodness. I mean, seriously. Ngwĩre. Njoroge no gũtheka aragũthekera arakwĩra pole, you have a long way to go. Atĩ I'm sad with you because you are shouting at me. Ithuĩ tĩ You gũcautwo are kana sad. wahũragwo rũhĩ. Ngai, niĩ ndakĩhũrĩtwo nĩ Mr. Kanyihĩ cia ngora matũ. Brother yakwa twana mũnyitanĩra ũguo akahũrwo nginya nĩ aciari. Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũnyitanĩire ũũ, mũmũhũre, akĩrekio kanyitwo. No kũrĩtwo we ndũrahũrwo, nĩ ũteithio. Ndĩraga andũ kanitha ijaranjawa ndathekereire my brother ahũrĩtwo. My brother agĩcomoka. Na nĩ niĩ akũhũrĩte ahũra hĩ cigana. Rĩu baba akora nĩ hũrirwo nĩ my brother. My brother orio agĩcomoka akĩũra, agĩteng'erio nĩ baba agĩcoka nyũmba. Ahũrwo nani rĩu ndiakĩmwĩra nĩ ahũrwo, ndaguthũkĩirwo ngĩhũrwo mĩcibi 6 mwaki mwaki ngĩona nduma ngĩrigwo kaĩ mũciari ũyũ arenda kũnjũraga na tini ngwĩhĩtie. But we thank God, I, no, generation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ kũrabatara the masses of God. Na rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ, aciari morĩte kanitha-inĩ na kanitha nĩguo wateithagia ciana gwĩtigĩra tondũ nĩkuo mathiaga Sunday school magacorerwo ngoma ena mũting'oe ena magego maraihu ena hĩa na magacoka makerwo twana tũrĩa tũrumanaga tũgatwarwo gwa caitani tũkururagia magi. Rĩu rĩ no ũria kana ga thaa ici ona ũria andũ aya me haha, ũria nginya wahu haha, ũrie wahu atĩrĩ kana Alice kana Wanjoroge kana Irini, ũmorie atĩrĩ kana Regina David kana Gladys Maina, ũmũri kana he kana thaa ici koĩ rwĩmbo rũu. Hatirĩ kĩndũ mangĩmenya. Nginya andũ amba maracokia nyĩmbo icio cia tene irabu-inĩ nĩcio maraina nĩgetha rĩrĩ narĩ andũ macoke njĩra-inĩ tondũ tũtiũĩ gwa twakinyire haha atĩa gũgĩikara ũũ. No Ngai atũkinyĩirie tha ciake na ũtugi wa rĩtwa rĩake ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ njugaga arimũ a Sunday school nĩ matũteithirie mũno tondũ ona wahũrwo nĩ mwarimũ rĩ, he kĩndũ kĩngĩ wetigagĩra mũno. Ndũngĩarĩire cukari, ndũngĩarumanire, nĩ wainagĩrwo nyĩmbo icio twana tũrĩa tũrumanaga tũgatwarwo gwa caitani tũkururagie magiri mĩgongo ĩcũnũke cũnũ. Na no getigĩra mũno tondũ waigua consequences rĩ, ndũbatiĩ kũhĩtana rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Twavoidaga mũno. Ndũkanahenanie, ndũkanarumane, ndũkanaiye. Nginya mehia marĩa twaheraga barũthi na rĩu ndĩrenda kũria andũ kaĩ gwathire atĩa? Nginya mũndũ onaga te mũrwaru atehĩtie. Imagine atĩ tene wonaga mũhunjia ũgakoma korobeti-inĩ ahatũke kana ũka kwanyu ũgathiĩ bedroom, thaa ici nĩwe kwanja ũraingĩra TikTok ũkoruma mũhunjia. Yani the things, maũndũ ma Ngai magĩkira makĩgĩa. Mũhunjia akĩhetũka bara tuonaga ta tũrĩ ehia tũgacoka mũciĩ ambe Andũ ahetũke. Magacoka mũciĩ. Ndirikanaga tũkĩheo gĩathĩ Kenya Assembly ndonaga mũhunjia witũ arũgama akauga ndamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũndũ roho ekuga mũndũ ambe tuĩrie ngaigua mĩiyũ no mĩtũgarĩtie na mami haha ngaigua mĩmiuga mami akarĩra agathiĩ agetha nyina akamau ũrĩa ũngĩ akamwĩra ngũkũ ciakwa nĩ irarĩire gwaku na nĩ sorry tondũ ndinoka gũkũ apologizera no rĩu mũndũ ararĩa gĩathĩ akerwo kũrũkaga mũratina. Gĩathĩ rĩ Ũmũthĩ na nĩ na kwĩragwo andũ ndibei- mambe mahere. Yeah. Matanarĩa. Oh, hapana. Thaa ici rĩ, thaa ici mũndũ ahere akĩrĩa gĩathĩ. Ona nĩ ararũma ageka mũhunjia one kĩ ai, kĩa mbere kĩtiuma na cama wena kĩngĩ tondũ na nĩ ndĩende kũria barũthi kiugo kĩa ũmũthĩ Ĩĩ. gwakinyire hau gũgĩikara gũgĩthio nĩkĩ tondũ ũyũ nĩguo thĩna twĩ naguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ĩĩ. atĩ ũrĩa andũ metigĩrĩte nyũmba ya ihoero ũrĩa metigĩrĩte ngai ũrĩa maumĩranĩtie ngai na ngoro ũrĩa andũ makinyũkanagia na ngai atĩ nĩ gwakinyire handũ gũgĩkinya ũũ gũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na aya nĩo andũ a ngai magĩrĩire kwĩĩta. Thaa ici barũthi tũngĩambia kwaria ũhoro wa sex haha na style ciothe cia ndauga atĩa nĩ ndaria ndeto icio kana nĩ gũtari kana gatirũka, sorry barũthi, tũngĩtua kwaria ndeto imwe haha, Ĩĩ. ũngĩona nyamũ ĩno ya cuti ĩkinya andũ 3,000 nĩo marerorera. No areria andũ ũhoro wa righteousness and holiness. Ndekĩria ka video ka mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe. Roho arĩ na maithoria. Na, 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 na. Hĩndĩ okire kanitha ngĩmũhoera niĩ ona ndĩagekĩraga ũguo, ndĩagekĩra ũrĩa mũndũ ekĩraga Facebook-inĩ ĩtagwo atĩa, story. Niĩ ndĩacokire kũrora kakinyĩtie 39,000 ndĩarigwo ndagĩka 18. No andũ arĩa maranjĩrie ndĩmahoere mahonoke rĩ, ira ndĩahoire andũ ndĩranoga kũhonoka na mũndũ rwĩmbo rũu andũ marakira nginya ndĩraroria njama ũcio ndĩramũria atĩrĩ, ĩ Sami, wathire kũ? Nginya ndĩramwandĩkĩra, wathire kũ? Anja ndĩrĩ o kuo, anjokeirie WhatsApp-inĩ. No ndahoire andũ kũhonoka ira, ndĩroria atĩrĩrĩ, kaĩ twathire kũ? Andũ marauga atĩ andũ maranjũria nyĩmbo ta ici ciatũraga kũ, tondũ rĩu thaa ici iria cikuo nginya kanitha-inĩ nĩ ndumi ndumi iria cia kĩhenjo. No anyita kanitha nĩ mwĩgangaro, yani mwĩgangaro wa Inoro na kanitha-inĩ itirĩ na tofauti. Na wenda kanitha ũke andũ, ndũkahunjie ũhoro wa righteousness and holiness. Hunjia ũhoro wa mwĩnjoyo na mũtũrĩre wa thĩ ĩno na mĩtũrĩre ya andũ na mũndũ ũrĩa ũhikĩtio nĩ atumia aingĩ, mũndũ ũrĩa ũhikĩtie atumia aingĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ona andũ rĩu thaa ici mareka kĩndũ gĩtagwo investigation nginya magũtuĩria ũguo makona twana tũtũ twa ngaroia nĩ ti twa ngaroia, nĩ twa barũthi. Tũrahana barũthi kaũndũ keho. Nĩ tũrahana na barũthi. Rĩu andũ nĩ marenda, no nĩguo Biblia yugaga na nĩkĩo ndoka kũrehera andũ kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ. He rwĩmbo twainaga tũkauga atĩrĩrĩ, reke indĩ mwĩle horo wa ithirĩro ũrĩa gũkahana tondũ rĩ hakuhĩ nawe kwĩ mũthenya ũgoka andũ aja mũgwanja makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩra tũrenda gwĩtanagio nawe tondũ tũrĩ na irio nguo cia kwĩhumba. Barũthi aratũmire ka message kangĩ karathekirie ũtukũ na ndirakoma, ndĩratigire njino na irumi cikũmĩte thutha. Gũkorwo nĩ mũthenya ningĩ akũhũrĩire thimũ. Andũ nĩ baba twins rĩu ndirendaga gũkũkĩria twana ngũri bakũririe ũrenda meke atĩa rĩu. Ndiũ kana nĩwathire thĩinĩ wa comment icio. Ndiendaga gũcirora. Yathekire ndĩ wika. Ndiendaga gũcirora. Ndathekire ndĩ wika. Nginya mũndũ ũrarĩ nja nĩ angĩrarigirwo andũ acio maratheka nao. We ũtigaga waikia mburuguto, waikia mburuguto rĩ, rĩu ndĩiguire nginya maragwĩtaga cindwe. Andũ matiendete kwĩrwo ma. Yeah. No rĩu niĩ ndarora context ya message ĩyo rĩ, ĩrarĩ na kaũndũ ĩramindaga. No rĩu rĩ, andũ arĩa aingĩ macokirie message ĩyo rĩ, nĩ arĩa mena nguraro cia mũtũrĩre. Rĩu nĩ arĩa Mũndũ ũgurarĩte nĩ ũmenya comment rĩ ĩtũranaga na nguraro. Yeah. Rĩu comment na nguraro icio nĩ ndĩronire nĩ ciaingĩha mũno. Nginya mũndũ arakwĩraga rĩu rĩ kĩhũne nĩ wakĩganwo, nginya he mũndũ ũrakwĩrire nĩ wakĩganwo, rĩu njĩke atĩa? Na nĩ gwathire ũguo gwathire. But your context sometimes it is very nice and I normally understand it tondũ ikoragwo igĩaka mũtũrĩre wa a community. Yeah, ndoka twaranĩrie na andũ a Ngai. Kaĩ gwathire atĩa gũgĩgĩkinya haha? Kendambũrĩ andũ igana ũna nĩgetha tũingĩre officially. Mũndũ ũgwĩtwo Regina David ndakuona, Joyce Kageshi, Ann Darling wa Moyorin Bagie gũkũ, Joseph Prince wa Who Promise, Patience Boro, Shiko Kaviria, Shell Mith Mũnene, Monica Monica, Blessed Lucy, S Jones, Binti Zayuni, Kate Matindi, Nancy NK, Community Family TV, Josie, ndona mũndũ ũgwĩtwo Lydia Muthoni, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Terry Nyakanyaka, asante sana. Monica, thank you. Gladys Maina, thank you. PD Ngaruia wĩ kũrĩa Ruiru, mũndũ ũgwĩtwo Alice nĩ ndakuona, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Irene James, asante sana Alice, thank you. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Irene James, thank you nawe wĩ gũkũ. Mwĩna Chief Kĩhanya wa Mungai onake mũciĩ ũyũ, asanteni sana. Na tũkĩingĩra ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, na rĩu tũrauga nĩ Express Terrazzo and Tile Center nĩ tondũ rĩu ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo tairo na terrazzo, rĩu maũndũ macio mothe nĩ marahota gwĩka, tondũ ta rĩu mũndũ ũraka mũciĩ nyũmba gwake nyũmba thĩinĩ nĩ arabatara gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtĩrwo tairo, na rĩu ningĩ mũndũ ũrabatara gwĩkĩra kana mũndũ ũraka apartment, andũ arĩa maraka flat roof, ũngĩrora stairs ciothe, common area ciothe kũrĩa flat roof igũrũ gũkũ compound-inĩ, floor ĩno ya thĩ common, ũndũ ũmwe na kũrĩa basement parking area, kũu guothe gwĩkagĩrwo terrazzo, nakuo nyũmba thĩinĩ bafu, riko na kũndũ gũtiganĩte gwĩ kũrĩa gwĩkagĩrwo terrazzo na kũrĩa gwĩkagĩrwo tairo. Koguo wona wabatara indo icio cierĩ, Express Terrazzo and Tile Center marĩ ho gũtigĩrĩra atĩ rĩu maũndũ mothe nĩ matigĩrĩra nĩ mahota kũhinga in on time. Na toro ũguo nĩ mũndũ wothe ũraka kanitha, mũciĩ wa gũikara, hihi nĩ ũraka kĩganda, go down, no korwo hihi ona nĩ thibitarĩ ũraka, nĩ sacco kana bengi ũraka, apartment cia gũkomborithia, ũkwaria na andũ arĩa megwĩtwo Express Terrazzo and Tile Center marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, megũkwenderia material macoke magwĩkĩra installation, na mareka ũguo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Megũtũma mabundi moke moe measurements, macoke oho matigĩrĩre atĩ nĩ mambĩrĩria wĩra. Ririkana kwĩna lipa mdogo mdogo, na toro ũguo tu nĩ atĩ ningĩ gũkĩrĩ na ofa nyingĩ mũno irĩ kuo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Christmas, na ningĩ no wega ũkĩmete tene nĩgetha mũbangane nao mwambĩrĩrie thabarĩ kahora kahora. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000, 0798333000. Make sure nĩ wamarĩria, mahũrĩre thimũ, aria nao, ma engage, mwambĩrĩrie thabarĩ tene, na arĩa angĩ marathiĩ thigũkũ, we nawe ũkorwo wĩ thabarĩ-inĩ yaku ya gũtigĩrĩra indo ici ciothe nĩ ciahota gwĩkĩrwo site-inĩ yaku. Koguo we ona site ũrarĩkĩrĩria, na okorwo nĩ finishing ũreka, ona kana nĩ kwambia ũrambĩrĩria gwaka, aranĩria nao nĩgetha mũbangane tene, tondũ no ũgagĩkinya gwĩkĩrwo indo icio. Express Terrazzo and Tile Center, namba ciao cia thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0798 333 000. Make sure nĩ wamahũrĩra na ũkĩmaririkania ũhoro wĩgiĩ lipa mdogo mdogo. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Malipwani tũrarugũririe Queens Residence, ĩyo nĩ phase 2 ya Malipwani na ĩtigarĩte mburoti nini mũno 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 makĩria. Angĩkorwo nĩ wĩtambũrĩte ta queen, tondũ ĩno nĩ ya atumia, gũtirĩ mũndũrũme tũretĩkĩria kũingĩra haha. Rĩu we no ũcagũre ĩmwe ya mburoti icio kana igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha wĩtuge hĩndĩ ĩno Queens Residence tũramĩrugũririe, na tũtirendia goro, tũrendia 300,000 cash, 350 installment, a deposit of 100,000, na cash nĩ mĩeri 3, installment mĩeri 4, and of course thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ĩhakanĩte na Malipwani, koguo so all social amenities no ta iria irarĩho thĩinĩ wa Malipwani. Na no wega ngũririkanie atĩ mweri ũyũ wa November, ũririkane nĩguo tũrahinga, twaigire atĩ harĩa gatũrũ ka mweri ũyũ mũndũ wothe ũgũkorwo arĩkĩtie kũrĩha kũrĩa Malipwani, rĩu mũndũ ũcio nĩ agakorwo akĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩhotanĩra mburoti ng'ima ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ metha igũrũ ĩkĩhotanĩrwo nĩ arĩa marĩkĩtie kũrĩha. Njokerie ngatho andũ aingĩ tondũ nĩ marĩkĩtie kũrĩha balances ciao cia Malipwani, na koguo nawe warĩkia kũingĩra kana warĩkia kũrĩha ũkamenya no waingĩra thĩinĩ wa draw. Na akorwo wĩna mburoti ithano, o mburoti nĩ tiketi, o mburoti nĩ ticket. So angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũrĩkĩtie better, tondũ rĩu angĩkorwo mburoti wĩna ithano kana inya rĩ Akĩona ina tiketi inya kana ithano, no nawe wĩna ĩmwe, still you have equal chances cia gũkorwo ũkĩhotana. Ĩkorwo nĩ ũkwenda mburoti thĩinĩ wa Queens Residence, ũkũnjarĩria kũhetũkĩra 0798 008 00798 008 008 nĩgetha wĩgwatĩre mburoti ng'ima thĩinĩ wa Queens Residence. Ĩno nĩ ya atumia oike, na tũrekirio gwĩta njĩra ya gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ matũsupportete na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa project ĩrĩa tũkoretwo tũkĩendia. Koguo ĩno nĩ ya atumia atheri, ĩno ĩretwo Queens Residence. If you really see nĩ ũra deserve kũingĩra haha, rĩu marĩa marĩciragwo nĩ atumia, make sure nawe nĩ warĩkia kũingĩra. Na nĩ he handũ twakũgwetire, mũtungatĩri, tondũ rĩu gwatuĩkire wa Nyambura rĩ, nĩ aingĩra Queens Residence, na Wacikũ nĩwe watongoririe tondũ rĩu nĩwe twatuire patron wa Queens Residence. Wa Nyambura nake agĩgĩkorwo e namba 2. Rĩu Wangaruya tũtirĩ tũraigua ũhoro wake mũno. Wangaruya nĩ harĩa no mbara ya kũrĩa marĩ kĩrĩa Russia nĩ ĩrahũahũire na marakĩrĩ na wĩra mũingĩ, no igua kũrĩ jeshi cia Kenya iroreire kũu. Haya, no igua wa Nyambura na Wangaruya nĩ maingĩra Mr. Maina na twins, ndĩ na twins. Rĩu nĩwe twatigia. Twins ciakwa ciho. Rĩu ũndũ ndĩwerirwo na nĩtwagũcogothire mũno. Ndiĩrirwo, gũtirĩ mũndũ wanjĩrire. Kiuga rĩu we nĩwe ũtigĩtie rĩu kũgĩ. Ndiamenyire na gũtirĩ mũndũ ũnginyĩirie ũhoro. Hey, anyway. Wangaruya na twins. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra Queens Residence, namba ya thimũ nĩ 0798008008. Njarĩria inbox tũbangane Queens Residence na ĩingĩrĩte andũ, reke ngwĩre. Ĩ project tũramĩdedicate atumia atheri peke yake. He rwĩmbo tuga tumia Mwĩ mbere ngwĩria mwĩmenaga nĩkĩ? Rĩu mwĩmenaga? Mwĩhũthagia nĩkĩ? Part ĩmwe ya mũgũnda ũcio wa Maripo nĩ tũramĩdedicate phase 2 ya atumia atheri, Queens Residence. Wĩra wa Ngaruiya nĩ tũramwenda hau. Ona ngwĩciria nĩ araigua harĩa arĩ, tondũ ũmũthĩ gũtiuma na mbara nene. That is it. Na ndiũĩ kana nĩ oete ndege, nĩ aroka. Ndiũĩ kana ndege nĩ oete ndege. Oh, nĩ aroka? Ĩĩ, nĩ aroka. Aya thigũkũ. Ĩĩ, nĩ aroka thigũkũ nĩgetha macoke mbara-inĩ. Yeah. Wow, that's good. Hey, Wangaruya No kĩingĩre kũu. Agĩũka ndagũgĩũka kũu Queens. Ĩĩ ni. Oh, okay, Queens Residence. Ĩĩ ni. Bas. Yeah. Acoke Wangaruya nĩtũrenda twins. Mahunjia arũirwo, ona mahunjia arũire na twins. Onake. Anyway, so 0798008008, karibu sana Queens Residence. Na mũndũ ũkũingĩra ũmũthĩ, ndĩna gift special. Mũndũ ũkũingĩra ũmũthĩ peke yake, just for today, ũngore inbox akorwo nĩ wenda kũingĩra ũmũthĩ. Nĩ ngũkũririkana na njĩra ya mwana mũno. Njĩra ya mwanya mũno. Ĩ, mũndũ wothe ũkũingĩra ũmũthĩ Queens Residence. Ĩ. Na by the way, nginya kairĩtu kau gaku kanini no ũkagũrĩre tondũ onako no gakuini. Ĩ. Yes, ũtuĩke custodian wa taito yake. Good. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ gwathire atĩa gũgĩkinya haha, mũndũ wa Ngai? Tondũ nĩ ma nĩ twarĩ karĩko na Ngai. Nĩkwa. Na andũ manakorwo na ciĩranĩro na Ngai. Ngwenda wambe ũtũthomere kiugo na nĩ kĩritũ mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 3 kũrutia mũhari wa 17, kana no tũgĩthome mũhari wa twambie hau 17 nĩgetha mũndũ wa Ngai wothe ahote kũgĩa kwĩyũria. Ambia mũhari wa 7, tũthomere o mĩhari mĩnini. Thama. Thama, nĩgetha mũndũ wa Ngai twĩyũrie gwakinyire haha atĩa, kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai atũme andũ aya gũkinya haha? Na rĩu mũndũ wa Ngai nĩ egũkorwo na anja thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ njũĩ mũtũrĩre wake nĩ ũgũkinyanĩra. Thama 3 Kũrutia mweri wa 7. Verse 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ nyonete mĩnyarirĩko, sorry, mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kanani na kĩa Ahiti, kĩa Amori, Perizi, Ahivi na kĩa Jebusi. Jebusi. Na rĩrĩ, Rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire. Aha. Ona ningĩ nĩ nyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. Ũndũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, niĩ na ndĩ niĩ na niĩ ndĩ ũ? Niĩ na niĩ ndĩ ũ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri? Aha. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Aha. ti-itherũ niĩ mwene nĩ ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Ti itherũ niĩ mwene nĩ ndĩrĩgĩaga hamwe nawe. Naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ wee. Naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia harĩ wee. Kĩa atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩrĩrĩ, Aha. rĩrĩa ũgaakorwo ũrĩkĩtie kuumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misiri, Aha. nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgaatungatĩra Ngai. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mũgatungatĩra Ngai. Tũkinyĩrio hau mũndũ wa Ngai. Message yakwa kaĩ gwathire atĩa gũgĩkinya haha? Yes. Na watwambĩria watwĩra thĩinĩ wa thama ithatũ kũrutia mweri wa mũgwanja atĩ Ngai akiuga nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa na nĩ nyonete mĩnyamaro ya andũ akwa, na koguo nĩ ndĩrenda ume gũkũ ũthiĩ ũkamandutĩre ruo-inĩ rũrũ. Yes. Ũkamandutĩre kĩeha-inĩ gĩkĩ nginya ũmakinyie bũrũri ũrĩa ndĩmerĩire. Yes. Bũrũri ũrĩa wĩ iria na ũkĩ. Nĩguo. No nĩ ngũmũkũra kũrĩ Awajebusi, Wahivi, Wahiti na andũ acio othe. No haha nĩ gwakinya atĩrĩrĩ, na Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia gĩakwa gitũ nawe, atĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo mũgoka kũndungatĩra. Gĩkĩ nĩkĩo mũgoka kũndungatĩra. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkamenyekana nĩ niĩ Ngai ndamũruta. Na Ngai arĩkia kũrĩkanĩra na Musa rĩ, andũ aya nĩ marutwo Misiri. Yes. Na nĩ mũgambo wa Ngai wamaruta Misiri. No nĩ moka nĩ mekora Farao nĩ arega kũmarekereria. Farao nĩ arega nao, mĩtũrĩre nĩ yamaritũhĩra. Yes. Ũrenda kũnjĩra nĩ Ngai wamarĩirie kana nĩ Musa wamarĩirie? Nĩ Ngai. Ĩ tondũ he andũ akinyaga tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ gwakinya ũũ nĩ Ngai ũraria kana nĩ mũthuri ũyũ ũraria haha? Tondũ ũrĩa wauga nĩ aigua kĩrĩro gĩitũ rĩ, nĩ ũyũ wauga nĩ agũtũhonokia. No nĩ twekora ruo-inĩ. Gwathire atĩa mũndũ wa Ngai tũgĩkora ruo-inĩ? Tondũ Ngai nĩ auga nĩ agũtũruta ruo-inĩ, Ngai nĩ auga nĩ agũtũruta mĩnyamaro-inĩ, Ngai nĩ agwĩta ta mũhunjia akwĩra nĩ ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ ndeithagĩria andũ akwa. Sure. No gũtirĩ handũ Ngai akwĩrire he handũ mbara igagũkĩrĩra, hatirĩ handũ Ngai akwĩrire nĩ ũkarĩhaga horo ya kanitha. Yeah. Reke ngwĩre barũthi, rĩtana rĩa Ngai rĩkoragwo rĩhithĩte mũno. Hatirĩ handũ Ngai akwĩrire nĩ ngũkũ. By the way, nĩ mũhunjia wethaga ng'ondu, ti ng'ondu ciethaga mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Nderia hunjia, nderia Pastor Paul moke nĩ mahingũrĩre kanitha. Ona nĩ makũrĩire kanitha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ maikarire kanitha mũno. Nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ rĩ athi na harĩa nja rĩ, nĩ magũtwarana na Ngai ũyũ. Ũyũ tuga anga mũhunjia ũyũ ndarĩ na Ngai rĩ, ũkeyũria gwakinyire atĩa haha? Sure. Ciana cia Isiraeli ciambia rũgendo rĩ, kĩndũ kĩa mbere matũngarie nakĩo nĩ Paulo, nĩ Farao waregire kũmarekereria. Na nĩ mũndũ wa Ngai aroria atĩrĩrĩ, gwakinyire atĩa haha atĩ ciana cia Isiraeli Ngai nĩ aria kũrekererio kwao, no nĩ mekora ũkombo-inĩ, nĩ mekora ruo-inĩ, nĩ mekora maithori-inĩ, nĩ mekora kĩeha-inĩ, nĩ mekora mĩnyamaro-inĩ mateciragie kuma kũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gwakinyire ũũ atĩa haha? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai akwĩrĩre kĩhiko na nginya thaa ici ndũrĩ nakĩo, na watigairwo twana tũtũ na ti twa ithe ũmwe, nginya kamwe nĩ kũngecio ngecagi tondũ nĩ wĩra wethaga. Bwana asifiwe sana. Barũthi nĩ mũndũ wethaga wĩra. Na rĩu mbũci cia gũkũ rĩ, nĩ ũĩ kĩrĩa ciĩtetagĩra nakĩo, you must enter, cikwĩraga no nginya ũingĩre gacĩra gaka. Rĩu nginya kana gaka ũkiraga ũkauga atĩ ĩ nĩ mũthuri ũyũ twaikaraga nake, kana nĩ ka boss, kana nĩ ka supervisor, kana nĩ kaũ. Ĩ tondũ nginya we wĩ mũtukanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ ciana cia Isiraeli cierwo uma na nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩao na gũcakaya kwao, no over the sudden nĩ makinya handũ, makinya handũ rĩ, makĩũranwo na Ngai. Ngai ũrĩa wamerĩte nĩ aigua kĩrĩro kĩao, ũrĩa waugĩte nĩ aigua ruo rwao, ũrĩa waugĩte nĩ aigua gũcakaya kwao na nĩ ekũmatwara marĩe iria na ũkĩ, nĩ aya marawandĩra in a desert. Wa mbere kĩrĩa matũnganire nakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩ kũbuatwo nĩ thũ ciao, na Ngai ndamerĩte handũ ma kũbuatwo. Gwathire atĩa? Kaĩ gwathire atĩa Ngai ũyũ ũrĩ? Nĩ akwĩra nĩ ũkumagara. Kaĩ ariganĩirwo. Kaĩ ariganĩirwo. Kaĩ ericũkirwo. Kaĩ ericũkirwo. Kaĩ athire ũgeni. Ũyũ Ngai. nowe. Ũyũ no Ngai ũrĩa waririe. Ĩ tondũ hau no andũ maroria atĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa ngĩkinya haha atĩ ndirĩ mũthuri, ndirĩ mũtumia, ndirĩ ciana, ndirĩ gwakwa. Kana ndĩna mũthuri no nĩ wene. Ĩ, kwanja ũrĩa ũranyenda nĩ wene. Kaĩ anjĩrĩire wene tũ no manjũragia. Ĩ, kaĩ gwathire atĩa barũthi? Ĩ. Tondũ Oigĩ- nginya- kana oigĩte wene. Kana ugĩte wene. Ĩ. Ningĩ ona ũrĩa ũranjũria rĩ, ona ũrĩa ndĩraigua nĩ tũraiguana mũno rĩ, nĩ ũrĩa wĩna mũtumia, ti ũrĩa ũtarĩ. Kaĩ Ngai ũyũ wakinyire atĩa gũkinya haha barũthi? Arĩa matarĩ matiranyenda. Aha. Arĩa menao nĩo maranyenda. Ũrĩa ndĩrenda ndaranyenda, nake ũrĩa nyendete arenda mũndũ ũngĩ. Gwakinyire atĩa haha barũthi? Tondũ haha nĩho ciana cia Isiraeli cioria atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ nĩ aria, na tondũ nĩ aria rĩ, gwakinya ha nginya ruo-inĩ rũrũ? Gwakinya atĩa nginya gĩconoko-inĩ gĩkĩ? Gwakinya atĩa nginya maithori-inĩ maya? Gwakinya atĩa ngere gĩcakayo gĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa? Eh? Tũkĩrũga mwaka mũhunjia nĩ andathĩire atĩ ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kũhika. Gwakinya atĩ Dithemba nĩ yakinya. Dithemba yakinya, mũhunjia ũrĩa kĩgongona guo ndarĩrire na ngĩruta nginya thabihu. Gwakinya atĩa Dithemba? Gwakinya atĩa Novemba ndagĩka ĩno? Ona gũkĩrĩ mũndũ waruta resolution ciake agacirora kana nĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩrarĩ hinge kũhana ndiabatiĩ kũhoya thate basi. Na mwaka ũyũ ndingĩhoera kĩndũ kĩngĩ. Ĩ, ndĩkaga marĩa mekũhotekeka tona ndandĩka no tũhũ. We rĩrĩa ũrarĩra ũgĩcakaya ũkĩũria atĩrĩrĩ, Ngai ũgatũhe mbeca rĩ, Sonko arathiĩ gũtũtarĩra ũrĩa ateithĩtie son in law. Ngai ĩ, Ngwakĩire mama. nyũmba, ngekona o mwana wake aikare na thayũ. Gwakinya atĩa? Ndĩraiguire akiuga atĩ ngiri iria ndaigua ndĩna 3 milioni itarahũthĩra ndona njũke gũkoma maruci. Nake ũngĩ ahingĩirwo nyũmba. Gwathire atĩa mũndũ wa Ngai? Yani he mũndũ ũrakira akaigua na 3 milioni atarahũthĩra. Tamaka na hĩndĩ ĩyo narĩ korwo no anengere mirioni ici 3 ngũre mbathi ya kanitha ngahunjie. Haha nĩ ndĩrenda gũkũri mũndũ wa Ngai wĩyũrie atĩrĩrĩ, gwakinyire atĩa to this point? Gwakinyire atĩa? Tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkorwo hamwe nawe na nĩ ngakuonia ishara na miujiza. No ishara na miujiza nĩ Farao kũmia ngoro. Nĩ handũ ndĩrenda andũ a Ngai meyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye to this point? Biblia yugaga atĩrĩrĩ, niĩ hana Ngai njaragia ũhoro wa kĩrĩkĩro ndũngie kĩambĩrĩ. Ngai nĩ amenyire ũriku wa ciana cia Ngai no ikamũtiga werũ-inĩ. Twarĩ nawe Misiri. Ĩ, na mũhunjia arũirwo agĩkũria kĩũria kĩritũ mũno, agĩkũria andũ acio magĩagĩra ciana kũ na riũa rĩu rĩothe? Ĩ tondũ no maciaranaga. Na no na gũtirĩ handũ tuonire nyũmba. Mũhunjia arũirwo ũrĩa wĩtagwo Pindi anjũragia ciũria imwe ngarigwo kana nĩ oragia cirika gwake. So nĩ gwakinya haha, Ngai ũrĩa wakwĩrĩra, Ngai ũrĩa wauga atĩ nĩ agakũrathima, Ngai ũrĩa wauga nĩ agagũtwara kwĩ iria na ũkĩ, ũyũ nĩ mwaka tamaka wĩ mĩaka 40 na gũtirĩ mũthuri, na nginya ũrĩa wĩ nake thaa ici ũreciria nĩ agũkũhikia, wĩ 50-50 kana nĩ agũkũhikia kana nĩ arona mũndũ ũngĩ, tondũ wa message wamĩona Monday ũmĩonaga Monday ĩrĩa ĩngĩ na nĩ wĩragwo harũ hai. Gwakinyire atĩa? Nĩ Ngai warĩtie kanu? Ta rĩu ũtũmire message o rũcinĩ ya hi, ndarĩ aragũcokeria. Ndũrĩ aragũcokeria Na arauga no nginya thaa ici. arakũhikia. Atĩ nĩ woreringĩrĩria we ndarĩ na rũu. Andũ arĩa angĩ nginya nĩ matũmĩirwo nĩ side chick ciao ikĩmera happy men's day, na we message ĩrĩa wĩ nayo thaa ici ũmbana biũ ũtũrehera mũkingo mũciĩ, ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ nĩ kũhikani ndahikanĩti, thĩna wĩha na niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa? Johana Mũbatithania barũthi arakinyire handũ aroria atĩrĩrĩ, tondũ ahunjĩirie nginya akĩbatithia Jesu. Na nĩ ũndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, he handũ hakinyaga ũkaingĩrio werũ-inĩ, na gĩtũmi kĩa Ngai akũingĩrie werũ-inĩ he kĩndũ endaga gũkũbundithia barũthi. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ maingĩre werũ-inĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ macerithĩrio, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ makona ruo, he kĩndũ Ngai akoragwo agĩetha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Johana Mũbatithania ahunjia nginya aruma borithi. Arumire borithi akĩmera, "Enyi uzao wa nyoka." Aretaga andũ nginya rũciaro rwa nyoka na mageta makaumĩra otakoro. Johana Mũbatithania athiaga kũhunjia rũĩ-inĩ nginya borithi tiga ũguo. Mũhunjia wa rũirũ agatinda agĩtwĩta nginya mweri 12, atwĩtĩte na thaa nyingĩ mũno. Nĩ athiĩ athome ibuku rĩa Johana Mũbatithania. Johana Mũbatithania ona ndarĩ na kanitha, ahunjagia rũĩ-inĩ, andũ makamũkora kuo. Mamũkora makamwĩra, nginya borithi ikamwĩra atĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ borithi rĩ, ũkwenda twĩke atĩa? Kamera iganagwoi nĩ mũcara wanyu. Akaumaga nginya borithi, iganagwoi nĩ mũcara wanyu. Yaani Na koguo thĩna wambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo. Ah, thĩna wambĩrĩirie ti hĩndĩ wambia, tigana na borithi cia Kenya. Nĩ ũkũiguo na ciaha nĩ iratwĩrorera. Tigana na borithi cia Kenya. Thĩna Nĩ ũkũiguo nĩ a Blessed Lucy gũkũ. Thĩna ndũnambia haha, barũthi. Ĩĩ. Ĩĩ, thĩna wa maũndũ maya wambĩrĩirie tene, ndũnambia na borithi cia Kenya. O nĩ gũkobia makobetie kĩrĩa makorire gĩgĩthiĩ na mbere, nĩ gũtwarithania kĩrĩa makorire gĩgĩthiĩ na mbere. Ndiĩ kana nĩ ũrona mũborithi akũrũgamĩtie ũũ, ũgathiĩ ũkamwĩra rĩu nyuma na mahĩtia, agakwĩra thoma Mathayo 5 harĩa yugĩte iguithania na mũgũthitangi atanagũkinyia igoti-inĩ. Ũkarigwo nĩ kĩĩ ũkũmũcokeria. Kũiguithania nĩ understand the language, the weight of the matter. Ũkarigwo kwanja kwĩraga atĩrĩrĩ, ndaigua tũrĩ mũhunjia, ta thoma Mathayo 5 kũrutĩa mweri wa 22. Ũgathiĩ ũkĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ, nayo Biblia ĩkauga ũngĩkanyitwo, iguana na mũgũthitangi atanagũkinyia igoti-inĩ, atanagũkinyia mbere. Ũgagĩkwĩra do the necessary. Ĩkatha maandĩko. Tiga kũnogia na ciugo, ĩka ta maandĩko ũrĩa marauga. Understand maandĩko macio. Mũthigari akwĩra understand maandĩko macio, ũtige kũngia tha ici, na agathiĩ athiĩ harĩa mbere. Ĩĩ. Ona agetha ngari ĩngĩ nĩgetha one nĩ arĩkia. Ĩĩ, na agetha ngari ĩngĩ, nĩ agũtigĩra maandĩko ũiguane nake. Nĩgetha ũthagumagie nĩ ithagumia. Agũtigagĩra ũthagumie. Rĩu Johana eka ũguo rĩ, agĩcoka agĩthiĩ kũhunjia taũni. Brother, yathi kũhunjia taũni, ona ndiahunjirie, ahunjirie kĩhunjio kĩmwe. By the way, thoma Biblia wega mũno. Johana e gĩthaka-inĩ ahunjagĩria makiri na makiri ma andũ, nginya Jesu amũkorire werũ-inĩ amũbatithie Jordan. Mahĩtia nĩ harĩa aumĩrire kũhunjia taũni. Rĩu rĩ, kaĩ kaĩ Ngai wa taũni na wa gĩcagi gwakinyire atĩa ha gũkĩgĩa Ngai wa taũni na wa gĩcagi? Barũthi, Mwathani nginya gocwo. Amen. Tondũ brother ĩno yahunjirie kĩhunjio kĩmwe tu thĩinĩ wa taũni, akĩhunjĩria mwarĩ wa Herodia, tondũ nĩ oete mũka wa mũriũ wa mũrũ wa nyina, amũkemera, agĩikio korokoro-inĩ. Akĩigua nĩ arenda kũrengwo mũtwe, agĩtũmana kwĩ Jesu, akiuga, "Thiĩ mũrie Jesu atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Jesu ũrĩa ĩ, kana nĩ Jesu ũngĩ ũgoka? Gwakinyire atĩa haha ndĩkore thĩinĩ wa thero, ndĩkore thĩinĩ wa ruo? Gwakinyire atĩa ndĩkore haha?" Tondũ guo nĩguo Johana eyũririe. Jesu ũyũ nĩ ndabatithia na nginya ndera andũ othe atĩ ndiagĩrĩire, gatagatĩ kanyu kwĩ no ũmwe itagĩrĩire kũhutia nginya kĩ rũrigi rwa kĩratũ gĩake. No Jesu akiuga batithia kũringana na maandĩko. No rĩu nĩ gwakinya atĩa niĩ ndoka kũhunjia taũni rĩ, ndaingĩrio thĩinĩ? Na gũtirĩ kĩhunjio kĩngĩ Johana ahunjirie, nĩ kĩu tu. Mũtwe ũgĩthiĩ, atũmana kwĩ Jesu, oririe Jesu atĩrĩ, ta thimũri Jesu atĩrĩrĩ, nĩ Jesu ũrĩa ndahunjagia ũhoro wake, kana nĩ ũngĩ ũgoka? Nake Jesu akĩmũcokeria ng'ara. Jesu acokirie ng'ara tondũ erire andũ acio atĩrĩrĩ, "Thiĩi mũmwĩre atĩrĩrĩ, cionje nĩ ireo." No menya kaba Jesu angĩamũringithanĩirie atĩrĩrĩ, amwĩre atĩrĩrĩ, "Oh, nĩ anyitirwo, mwĩre pole, no nginya arengwo mũtwe tondũ kĩhunjio gĩake nĩ gĩthiru." Tondũ ĩyo nĩ yarĩ anja hũthũ. "Thiĩi mũmwĩre pole, injiri yake nĩ thiru, kĩongo no kĩongo kĩrĩa twetereire kĩrengwo na ni continue na ministry. He was only to prepare my ways." Iya prepare ndugu ĩno ĩkue wega. No Jesu akiria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Itumumu nĩ irona, ithua nĩ iretwara, na itaigua nĩ iraigua." Kĩu nĩkĩo amwĩrire. Acoke amwĩre atĩrĩrĩ, "Neno limetimia." Only those word. Ũrareherwo na mũtwe nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, na mũthenya ũyũ ũngĩ mũtwe ũgĩthiĩ. Rĩu gwakinyire atĩa? Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai etĩtwo nĩ Ngai, ũyũ ũtwĩroreire haha, nĩ atwĩrire kĩhiko gĩake nĩ kĩa Ngai, nĩ atwĩrire wĩra wake nĩ wa Ngai, nĩ atwĩrire kumagara gwake gũthiĩ mũrĩmo rĩ nĩ kwa Ngai. Gwakinya atĩa acoke ithandũkũ? Gwakinya atĩa kĩhiko gĩathira? Gwakinya atĩa ministry yagwa? Gwakinya atĩa ruo rwakinya haha? Ciana cia Isiraeli ciarĩirio nĩ Ngai igĩkora werũ-inĩ wa mbere. Gwakinyira haha, barũthi, toria andũ aya Ngai atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ Kamiras wa wa Kamiras arĩ wa praise team rĩ, gwathire atĩa agĩtigana na ũini? Reke ũmũthĩ matũcokerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wambui wa Kamiras arĩ worshiper, by the way. Angĩkorwo ndũĩ ndungata ĩno, Arĩ worshiper. She was a great woman of God. Agĩtiga. Rĩu no atwĩrire he mĩtambo-inĩ, nĩ agũcokeria mĩtambo-inĩ. Atũri gwathire atĩa? Wambui umũkania. Ĩĩ, Wambui, gwathire atĩa gũgĩkinya haha? Gwathire atĩa gũgĩkinya haha? Tondũ rĩrĩ, Ngai witũ ndacenjagia. Yes. Ngai witũ ndagarũrũkaga. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. No gĩtũmi kĩa mbarĩ ya Isiraeli mekore haha ruo-inĩ nĩkĩ gĩathire na mbere? Gwathire atĩa mũndũ wa Ngai warĩ mũtongoria wa kesha, wainithagia kanitha-inĩ, warũgaga nguo ũkaruta ciothe nĩ ũrĩa hinya wa Ngai ũcukire? Gwathire atĩa rĩu ũhoyagĩra mĩrĩngĩti-inĩ? Gwathire atĩa gũgĩkinya haha atĩ ndũhoyaga, ndũinaga rĩngĩ? Na haha gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ maingĩre werũ-inĩ, barũthi. Tondũ ũtugi ũcio nĩguo watũmaga ũtũre harĩa Ngai atũraga. Biblia yugaga andũ a Ngai a tene makĩremera Jehova, makĩhoya ngai ng'eni. Gwakinyire ha Kenya tũkĩhoya ngai ng'eni? Gwakinyire ha andũ a Ngai tũkiuga kanitha atĩ nĩ nyũmba cia kĩ cia tunyani na nĩ ngurunga ya hoici? Na Jesu we mwenyewe augire, "My house will be the house of prayer for all nation," in the book of Isaiah. In the book of a New Testament, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, nyũmba yawa ĩgũtuĩka nyũmba ya ihoero kwĩ ndũrĩrĩ ciothe. Gwakinyire ha bũrũri wa Kenya ũrĩa woĩkaine it is an oasis of revival na tha ici? Na nĩkĩo ũrona ha nĩo ndakwĩra, barũthi, ruo rũkĩingĩra kwĩ mbarĩ ya Isiraeli tondũ nĩ matiga Ngai ũrĩa wama, magĩthiĩ harĩa warĩ na magũrũ maku. Nĩwona the hanging church, no, the church of Alexandria, nĩwamĩona kũrĩa Egypt? Ĩĩ. Wathiĩ mbere he O gataũni. Harĩa waima pyramids-inĩ rĩ. Ĩĩ. Twambire hanging church na Alexandria itiarĩ haraihu. Ĩĩ, itiarĩ haraihu. Tondũ St Catherine ĩyo yarĩ kũraihu. Rĩu St Catherine nĩho gĩthima kĩa Njothero kĩrĩ. Wathiĩ wahĩtũka gĩthima kĩa Njothero rĩ, ũgĩthiĩ kwambia kĩrĩa rĩ, Sinai harĩa thĩ rĩ, he gataũni ke haha. Hau nĩho mbarĩ ya Isiraeli merirwo mathambie nguo ciao, magĩcithambia na igata. Hĩndĩ ĩyo monire heni, makĩra Musa, "We ambata, nĩ ũgũtũkora haha thĩ." Gataũni kau wonire hau thĩ, andũ arĩa matongoretio nĩ Ngai, gwakinyire atĩa, barũthi, makiuga mathondekerwo ngai ya mũhianano? Nĩ ndoka kũrĩkĩrĩria kiugo kĩa ũmũthĩ. Gwakinyire handũ mũndũ wa Ngai ũgĩtiga Ngai wa ma. Gwatire ha ũgĩtiga kanitha? Oi, kanitha nĩguo ũgũkinyĩtie harĩa ũgũkinyĩtie, barũthi. Tiga nĩ kanitha, ona Kenya ndĩngĩrĩ ho. Ona mũthamaki ũrĩa twĩ nake ahotania nĩ ũndũ wa kanitha. Ĩ no gwathire atĩa ũgĩtiga kanitha, barũthi? Ũrereirwo nĩ cũcũ wanyu kanitha-inĩ, ũrereirwo nĩ mamu wanyu kanitha-inĩ, no hĩndĩ ĩno Ngai akũrathima nĩguo worota kanitha, wauga nĩ ngurunga cia tunyani. Mahoya marĩa magũteithirie magakũhingũrĩra njĩra cia gũthiĩ rũraya nĩmo mwauga nĩ wanogio nĩmo. Kesha wathiaga kwĩhinga, wahingaga, barũthi. Hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ prayer center, andũ mathiaga karura. Ririkana rĩrĩa wa Njoroge wathiaga karura. Ririkana, mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa wathiaga ngomu ũtarĩ nyũmba, ũkarĩra, ũkoria Ngai, narĩ korwo wandirikana, narĩ korwo waririkana mũciĩ witũ, narĩ korwo wandemera njĩra ya kumagara thiĩ bũrũri wa Amerika. No rĩrĩa wakinya Amerika, ũkĩona ta ũgĩcenjia, ũkĩhoya ngai ng'eni. Hĩndĩ ĩyo Ngai akũrathima, akũruta gĩcagi, akũrehe Nairobi, wahingũra kanitha, wakinya andũ 50, wagũra thuti, wagũra nguo. Gwakinya atĩa mwarĩkani na mahoya, mwarĩkania na kesha, mwarĩkania na kwĩhinga? Thaa ici gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Old Testament, na nĩ majira ma grace. No gwakinya, "No weapon na forge against my life," it is your word of the season. Gwakinya Isaia 42:22, gwakinya ibuku rĩa Jeremia, ah, my God, barũthi, harĩa Biblia ĩraribiku andũ rĩ, hau ti Ngai. Ĩ, ũcio nĩ watho, kĩu nĩ kĩrĩra na twĩ dispensation ya Macio nĩ grace. Maũndũ ma tene. Ĩ, macio nĩ maũndũ ma tene. Kwĩrwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, maũndũ macio nĩ Ma mathirire. hĩndĩ ya Musa. Ah, maũndũ macio nĩ ma Musa. Kwĩrwo nĩ ũhoro wa gwaka kanitha, maũndũ macio nĩ ma hĩndĩ ya Musa. Kwĩrwo nĩ gũikara na ũthingu, ah, ah, we are living under the grace, we are not living under the law. Kuma ũmũthĩ gĩkanje mũgambo ũyũ ugaga, "Before I formed you in the womb of your mother." Ũrona Kristano magĩka ũũ, "I'm a fearfully and," ũrona CEO akiuga, "I'm a fearfully and wonderfully made." No gwakinya nĩ kũruta, it is Old Testament. Gwakinyire atĩa? Angĩkorwo kiugo kĩu wathomaga nĩkĩo gĩa kũhingũrĩire njĩra, angĩkorwo kiugo kĩrĩa wathomaga nĩkĩo gĩtũmĩte ũkinye haha, gwathire atĩa, mũndũ wa Ngai? Niĩ ngĩtũngana na barũthi warĩ watũtongoragia kũinĩkĩrĩria. Worship hour tuokaga studio nginya rĩmwe tũkariganĩrwo na no ũrĩ nyumagaria na kwĩna COVID. Oh God. Bwana asifiwe sana. Amen. Gwathire atĩa kanua karĩa kaugaga ka bahati, Mungu haki sitawahi kukuacha? Na agathioma. Na agathioma kwanza akauga ribabuna na akagwa. Gwathire atĩa aratũinĩra mũndũ enjaga? Ngai, Ngai, gwakinyire atĩa haha, mũndũ wa Ngai? Kwani kulifika hapa namna gani? Gwakinyire atĩa gũgĩkinya mũtũrĩre nĩ wakinya to this point? Ahunjia, hĩndĩ waingĩra kanitha thinacara ya rũcinĩ ũkarĩrĩra kĩgongona nginya tũrarutĩrwo rwĩmbo nĩ ngwĩnyitĩrĩra ya cia kĩgongona. Hĩ, na ũrĩa ũngĩ agĩtũinĩra hau mbere agĩtwĩra no hega kĩgongona-inĩ, noho hega. Na kĩgongona njarĩrĩria na ũngĩ ũkĩ atĩ njama ĩno ĩngĩ inĩte atĩa? Kĩgongona. Kĩgongona kĩagĩre. Kĩgongona kĩagĩre DMG. Ya kĩgongona kĩagĩre. Rĩu ndĩoria atĩrĩrĩ, kĩgongona rĩ gĩathũkĩra kũ? Gwakinyire atĩa barothi haha? Na nĩkĩo ũrona bũrũri nĩ waingĩra ruo, andũ nĩ maingĩra rwerũ-inĩ, andũ nĩ maingĩra maithori-inĩ, nĩ kwaingĩra mĩrimũ. Ũrĩ wona cancer ĩninanĩte ũrĩa ĩninanĩte kĩmera gĩkĩ? The cancer is destroying day and night. Ũrakiuga ũguo na ndĩna jirani gwitũ gĩcagi, mwanake ũrathomagĩra Jiris, ararĩ na cancer, ndika nĩ leukemia kana nĩ anemia, nĩ arahurũkire. Ona he mutumia wa pastor, na pole sana mutungatĩri witũ wa Deliverance ya Thika, mutumia wake nĩ arahurũkire na nĩ wa mũtungatĩri. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ mahote gwĩcokera mbara nginyo. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai a tene makĩremera Jehova, makĩhoya ngai ng'eni, nake Ngai onoguo akĩrakara, akĩmatiganĩria marĩ oiki, magĩtahwo nĩ Nebukadineza. Rĩu thaa ici Kenya ĩkirĩte ũguo, nginya fourth president ena cancer. Ndigũkwĩra mũndũ ũngĩ, ndikũmũtangatha haha ĩ, na nĩ mũtongoria wa thirikari. Akiri ũguo aranjĩra, "Mũndũ wa Ngai, mimi nataka uniombee, niko na cancer stage 2." Nginya aranjũria kana nĩ COVID ĩrĩa twathecirwo. Ndĩramwĩra ona ithuĩ no tũrire na barothi tondũ twarĩ Egypt tũgĩtie maratathi, tũgĩtie maratathi ma COVID. Twarĩ kũrĩa Misiri. By the way, twarĩ Misiri. Tũkĩona thĩna wa Misiri. Tukiona niĩ kwanja ndoneire thĩna Misiri mũno. Barothi nĩoĩ thĩna wa Misiri hamwe na Nĩ ciana cia ndatigirwo nĩ Isiraeli. ndege igĩrĩ. Misiri ndatigirwo nĩ ndege igĩrĩ akuhĩ give up na mũtũrĩ. In fact, reke ngwĩre, ũkigwo mũndũ nĩ akuamĩte nja wa bũrũri, Mũteithie. Mũteithie. Mũteithie tu. Niĩ ndagĩi gwetha namba ya ambassador. Okay, watũmire njigue gũita maithori. Reke confess, ũmũthĩ rĩrĩa ndonire nĩ twagũtiga biũ Egypt, na nĩ ta kĩũndũ gĩokire tondũ wokire ũkĩhetũka ũkĩnjaa mũtungatĩri nawe nĩ tũtongoria ikũ ingĩ ũkĩhonokia ũgwati-inĩ. Ũmenye niĩ mũndũ ũrĩa ndathiaga gũkora, barothi okire akĩrũgama mbere yakwa akĩnjaa, "Mũtungatĩri, ũmũthĩ reke ngũtongorie." Niĩ ndonire barothi erwo, "Leta documents za COVID-19." Niĩ harĩa ndathire ndietirio, nderirwo, "Oh yeah, you are going back Ndathire to Kenya." counter ya manager wa airport. Hey. Then you are going back to Kenya. Ngĩmwĩra, "Yeah. Wow, thank you. How was Egypt?" Ngĩmwĩra, "The Egypt was awesome, was good." How was ngĩmwĩra twakinya Taba. Rĩu ngĩcoka rora barothi rĩ, ngĩona barothi ambia gũthithina. Airport. Anjĩria atĩrĩrĩ, ndĩmũnengere certificate ya COVID-19 mwandirĩ ndiaicia inota Kenya mũriu tũgwĩka atĩa, ta ndeithia. Akĩnjĩra, "Aca, gũgũteithia nĩ ũrehe document." Ngĩona nda understand language ya Kenya, ngĩmũria, "Gũtirĩ ũndũ tũngĩka?" Akĩnjĩra, "Aca, gũkũ rĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ ũke na document." Njigua warutĩirwo underground. Reke ngwĩre, in fact, andũ meciria kũingĩra airport nĩ process nona No kuma airport ũtigĩtwo nĩ ndege, airport cia mabũrũri mangĩ nĩ ta kũ discharge njera kana thibitarĩ. Ndahũthĩria ithaa gũkirio kwehera kĩharo-inĩ kĩa ndege. Ĩĩ. Oh yeah. Na ngwĩre ngoma nĩ mũru. Ithe ndiathire na ngĩgĩtũmĩrwo kuma Kenya tũ hĩndĩ ũmenye kwarĩ ũtukũ, nĩ thaa 8 cia ũtukũ, koguo ndĩngĩahotire gũtũmwo no ndũmĩrwo the following day. Ithe ndiagĩtũmĩirwo njoke ningĩ kĩwanja kĩu thaa 8 ningĩ cia ũtukũ. Ndioririo document ĩyo kana ndamenyithĩtio ũũ. Nginya ngĩmũria haumtaki na nĩ aratũmire. Rĩu ũrenda kũmatisha wĩ nayo. Na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai ũndũ ũmwe ingĩgũthaitha, na nĩ pole, ndona andũ aingĩ nĩ mandũmĩra mũno thĩinĩ wa WhatsApp. Wako na watu wako na cancer, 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 cancer. Na he Oh my mwarĩ wa God. ithe witũ ma Na ndĩmwĩrĩre pole haha, etagwo Veronica. Anjia akoretwo thibitarĩ for two, na nĩ actually nĩ client witũ, akoretwo thibitarĩ for 2 months, akoretwo na cancer ya nda. Tũrarĩ nake ira ndagĩka nyingĩ mũno. Veronica, na Ngai witũ akũririkane mũno. Ndiũ ũrĩa Ona ndaririkana. mũndũ ũgwĩtwo madam wĩtwo Joyce Mathenge, onake Ngai thiĩ na mbere kũmũhotanĩra. Ena cancer, ona nĩ ndonire ndĩ ngurubu-inĩ ĩyo ya kũmũteithia nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na kemo. But baruthi, no nyende gũkũria atĩrĩrĩ na njũria andũ aya Ngai, nĩkĩ kĩratũmire cancer ĩtumũke na njĩra nene ũguo o hĩndĩ ĩno andũ mokĩrĩra kĩgongona, o hĩndĩ ĩno ahunjia marũa online, o hĩndĩ ĩyo kwagĩa mbara cia online, handũ andũ macokane na ti andũ aingĩ no Gĩkũyũ? By the way, nĩwamenya mbara ĩno yothe yothe nĩ ya Gĩkũyũ? Nĩ rũngĩ rwa maũndũ marĩa me online. Ona ngwĩciria kabira iria ingĩ nĩ kiraikarigwo andũ akarĩa. Andũ aya karĩa ngoma, yani andũ aya Ta rĩu thaa ici kuma rũcinĩ online. Yani imagine is only ũrore rĩrĩ, baruthi, na ngwenda ũnyite ũũ. Rora politics, nĩ Gĩkũyũ tu kĩroragana. Madam, nĩ kwĩra. Gĩkũyũ kĩrarumana kũndũ guothe thĩinĩ wa Na kũndũ guothe. tũrarĩtie ũhoro wa irumi icio rĩngĩ o haha, ũrĩa mararumana. Rĩu tũkarumana politics-inĩ, tũkarumana mũndũ akua. Twakarumana mũndũ akua, na nĩ Gĩkũyũ. Ndũkaigua aya angĩ makĩrumana, ndũkaigua ao marumana kana tondũ ona kabira ici ingĩ no na kũrakuo. Macai ma takataka. Kabira ici ingĩ no irakuo, kabira ici ingĩ no cirĩ ona mathĩna, kabira ici ingĩ no ireka. Ta rĩu kũrĩa Maraba kwĩna gĩthurano, is only Kikuyu. Mbere kũroneka tarĩ kũ kwĩna by election. Mbere North. Na nä ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai ahote gũgũteithia igũrũ rĩa maũndũ maya. Andũ a Ngai, mũhingũke maitho. One thing I can give you a warning, nĩ andũ meyũrie nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinya haha. Kansa yauma kũ? Nĩkũ kwĩna ndigano nene ta kwĩ Gĩkũyũ? Ũngĩrora gĩcunjĩ na ndinauga ũhoro wa single mother, we nĩwe mokagĩrĩra na nĩ kũmatara mataraga thĩinĩ wa Facebook. Bwana asifiwe sana. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora nginya maũndũ marĩa mothe marekĩka is only Kikuyu tribe. Nginya mũndũ akeria gũkorwo e Mũgĩkũyũ. Ĩ, nginya ũgakira ũguo ũkauga atĩrĩ, no njenjie rĩtwa tondũ ti ũhiki ũkũrumio uge mbu ti kanitha. Atĩ Ti nĩ macokanwo ĩ. Reke tuone kana nĩ Reke megũikarania. Tuone kana nĩ magũikara. Nĩ mbeca Rĩu arenda na ũrakora nĩkĩo andũ nginya macokanwo. makĩrira makiuga atĩrĩrĩ, anga tũtigũcoka kwaria, andũ manehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe no wakwĩrĩte warie, mũndũ wa No, no Ngai. mararia ũkĩga nĩ ATM. Na nĩ tũkwenda twĩre Ngai atĩrĩ, gwakinyire ha? Tondũ tiga Gĩkũyũ kĩraruma kanitha, tiga Gĩkũyũ kĩrokĩrĩra ahunjia, tiga Gĩkũyũ kĩraruma nakĩo gika, tiga Gĩkũyũ kĩracambania, tiga Gĩkũyũ kĩrarumana. Nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ mũkarĩana, and this is the point ĩrĩa tũkinyĩte, tũkarĩana hakuhĩ tũninane. Rather than to enjoy your progress, I'm looking for your downfall. Wandaiguire watangatha mahatha ngĩauga, Mwathani, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, Jesu, rũgama na ndungata yaku. Mwathani akumio. Amen. Na haha nĩho ndakĩra mũndũ wa Ngai, gwakinyire atĩ haha ruo rũgĩkinya to this point? Mĩtambo nĩ yatwakinya mũthia, tigai kũnyandĩkĩra, andũ a Ngai. No haha nĩho ndamwĩra gwathire atĩa, barũthi, ngĩrĩkĩrĩria. Warĩ mũruti wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, thaa ici ndũrutaga. Warĩ mũthii wa kanitha, ndũthiaga. Warĩ mũthii wa keca, ndũthiaga. Na hau no woneire ũhotani wanyu. Rĩu ũrauga ndwatigire Ngai, nĩ kanitha watigire. Nake Ngai akiuga, Daudi augire in the book of Psalms, chapter 23 from verse 6, augire, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever." Wagĩtigĩra Ngai ũ kanitha? God is omnipresent, no Ngai nĩ augire ũhoro wa hema ya gĩtũngano. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Ĩĩ, akĩũriko ndatigĩra andũ a Ngai, gwakinyire atĩa hau, mũndũ wa Ngai, ũgĩtiga Ngai, ũgĩtiga kũhoya, ũgĩtiga kũmathia Ngai, ũgĩtiga kũrutĩra Ngai, ũkiuga maũndũ maya nĩ Old Testament, na ũkiuga wĩ dispensation of grace, ya kwamba nacio ciugo ici cia gũkũmĩrĩria ciĩ New Testament, Old Testament? Jesu akiuga, "Ndinoka kũnina watho wa Musa, ndoka kwĩkĩra hinya." Jesu akiuga watho wa Musa warĩ atĩrĩrĩ, "Ndũkanerirĩria mũtumia wene," no watho wa Jesu Kristo, ũngĩarorire mũtumia wene ũmwĩrirĩrie, nĩ ũrĩkĩtie gwĩka atĩa? Gũtharia. Gũtharia nake. Koguo kaba watho gũkĩra wakati wa neema. Neema ni ngumu sana kuliko ile mambo. Ngai witũ amũteithie na mũtige mwĩyũrie gwakinyire haha. Kansa ĩihũrĩte bũrũri mũgima, mathĩna, ruo, maũndũ maingĩ, andũ aitũ gũthĩnĩka kũrĩa Gulf. No nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũkinyĩria tha no tugi wa Ngai. Bũrũri witũ gũkinyĩte haha atĩa? Atĩ itĩo nĩ ciagire mathĩna, tũgakorwo nginya tũtirĩ na parastatal ona ĩmwe nowadays. Andũ nĩ magirie kwĩyũria gwakinyire atĩa haha. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka tũrĩkĩrĩrie kiugo kĩu nĩgetha tondũ twekĩra o base ya kiugo gĩkĩ nĩgetha tũranie atĩrĩ, ĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya matũmire ciana cia Isiraeli cingĩre ruo-inĩ, cingĩre werũ-inĩ, cingĩre maithori-inĩ, cingĩre kĩeha-inĩ, cingĩre kũnyararĩka, magĩtiga Ngai ũrĩa wamateithagia, makiuga mathondekerwo ndegwa. Mauga mathondekerwo ndegwa, na nĩ njũĩ barũthi nĩonire harĩa agũthithanirio, handũ ateithagia, waheagwo nĩ gacokora, kũrĩa o gacokora gagĩikaraga Sinai, getagĩrĩra gateithio harĩa. No maugire mathondekerwo ndegwa, magĩtiga Ngai wa ma. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, Ngai ndaracenjia na Ngai ndagarũrũkaga. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Musa nĩwe wĩ kuo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ andũ marathiĩ magĩcenjagia na majira. Gwakinyire atĩa haha tũkĩnyarara kĩgongona na tũkĩnyarara ũndũ wa Ngai, nake Ngai akĩrekereria ciana cia Isiraeli igĩthiĩ ũkombo-inĩ mĩaka magana mana ma thate. Nĩ wega kwĩyũria ũkombo-inĩ ũyũ ũrĩ thĩna wĩha, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ ndaheana kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkũhete Mwathani. Na Jehova, hĩndĩ ĩyo ndĩragũkayagĩra na gũkũũria Jehova, mũrimũ ũyũ wa kansa na mũrimũ mathĩna ma mothe matũgemeire maumanĩte na kũ Jehova thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona kando na maũndũ mangĩ tũtingĩmenyete mĩrimũ ĩno ĩngĩ tũmemenyagĩra mathiko-inĩ ma andũ, president akĩaria kana andũ makĩaria. Jehova, gũkũ Kenya na nja rũraya, andũ no gũcaya, andũ no gũcakaya, andũ no ruo, andũ no maithori. Jehova, we ndũrĩ wacenjia, ũtũraga wĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa warĩ kuo na nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũra tene na tene. Jehova, wendaga andũ aku mamenye the time and the season, for you are the second coming. Oh God, we pray for the mercy of God. Oh God, have mercy, have mercy, everlasting Father, and forgive us. Oh God, forgive our iniquity, forgive our transgression, forgive our sin, oh Lord, according to the word of our book of Habakkuk, Jehovah, chapter 3 from verse 1. Yugaga nake Habakkuk agĩkwĩra Jehova, nĩ kũigua njiguĩte nguma ya mawĩko marĩa wekaga tene, ngagwatwo nĩ guoya mũingĩ, Jehova, nganyitwo nĩ kũinaina. Nake agĩkwĩra Jehova, kĩgarie na marakara rĩ, ririkana tha. Jehova agĩkwĩra, Mwathani, rurumũkia wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ, mahinda matanathira. Nĩ ndagũthaitha Ngai, ndagũthaitha Mwathani, ũrurumũkie wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ, mahinda matanathira. Tũteithie gũkũrana mahinda, tũteithie kũmenya na kwĩyũria gwakinyire ha tũgĩkinya haha, nĩgetha tũnyarare kĩgongona, nĩgetha tũnyarare wĩra waku wa mũtharaba, nĩgetha Jehova tũgũtiganĩrie na tũgũtigĩre nyũmba ciothe. Jehova, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ndoka nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mwathani, aya twatigirikire kiugo gĩaku Ngai, aya twaigĩrĩire mbara cia maũndũ mothe, na arĩ korwo watũhingũra maitho, na arĩ korwo watũcenjia Ngai, na arĩ korwo watũgarũra, na arĩ korwo watũkinyĩria ũtugi waku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Omazekarabakanda yekerebena mayanda bahanda omazokarababoze yekerebena mayanda ba shatabakanda baganda. In the book of Daniel, oh God, chapter 9 from verse 1, oh God, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, Jehova, hĩndĩ ĩyo Danieli athire mabuku-inĩ ma tene, akĩona nĩ kwandĩkĩtwo ibuku rĩa Jeremia atĩ mĩaka ya ũkombo-inĩ ĩgakorwo mĩaka 400, na akĩmera thutha wa mĩaka 70 nĩ makauma ũkombo-inĩ. Magĩkorwo ũkombo-inĩ mĩaka 430. Wũi Mwathani, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, maithori marĩa marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire ũririkane kĩgongona, ũkiuga andũ akwa no nginya macoke makanjakĩre kĩgongona. Ndagũthaitha Mwathani, ndũgatũcokie kĩgongona-inĩ na ruo na mĩrimũ na ikuũ. Mwathani, igua tha Jehova, ndũgatũtuĩre na marakara, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩrehera mbarĩ ya Isiraeli kĩng'ũki, ũkĩmarehera gĩkuũ Jehova, ũkĩmarehera mĩrimũ Jehova, ũkĩmarehera ruo Jehova, ũkĩmarehera nyoka imarũme ũmazekerebena maganda, na matigana kwĩrira na matigana na gũcoka kũrĩ we. Kwanindĩkire Jehova ndungata yaku Danieli athome ibuku rĩa Chronicles, one mĩaka 400 nĩ mĩthiru Jehova, na rĩu nĩ mĩaka 430. Na rĩrĩa Jehova, Biblia yugaga Yugaga agĩkũrĩrĩra na kĩrĩro kĩarĩ kĩnene. Ngai ũkĩricũkwo ũgĩtiga kũmaitĩrĩria ruo, ũkiuga andũ aku mahũndũke nĩgetha magake kĩgongona. Hũndũra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, hũndũra kanitha waku, hũndũra andũ aku Jehova, macokerere kĩgongona-inĩ gĩaku. No ũndũ ũmwe ndagũthaitha, ndũgatũcokie na kĩmiri, ndũgatũcokie na mĩrimũ, ndũgatũcokie na ikuũ, ndũgatũcokie na maithori, ndũgatũcokie na kĩeha. Ũmazekerebena tũiguĩre tha Jehova, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩraria thĩinĩ wa Isaia 1:18. The Bible says, "Oh my God, let us come and listen together. Even though your sin is red like a crimson, it will be white as a snow." Oh God, turekere mehia maitu. O mazekerebena, gwakinyire atia tũgĩtiga wĩra waku? Gwakinyire atia tũgĩtiga ũtungata? Nayo ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩkauga thĩinĩ wa 13, gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho akuga nĩguo makahurũke mĩrigo yothe mĩritũ na mawĩra marĩa manaruta. Mwathani, ndagũthaitha tũteithie gũkũra na mahinda, tũteithie gũkũra na mahinda, tũteithie gũkũra na mahinda, nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Ngai, no tũhonerie mĩrimũ ĩno, Jehova. Ĩ kana mũthamaki wa kana wa bũrũri wa Kenya, ndagũthaitha ũmũhonie kansa. Ndahoera mwĩrĩ wake, Jehova. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, tondũ ũngĩmũhonia no gũkorwo na ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ na andũ aingĩ, Ngai, atĩ Mwathani nĩ ũhonanagia. Jehova, ndarora WhatsApp yakwa, makĩria andũ 46 arĩa makuithĩtie andũ ao kuma mweri wa 6 nginya rĩu mweri wa 11. Ndagũthaitha Mwathani, ona wa Njoroge nĩ auga nĩ marathikire mũndũ wao nĩ tondũ wa kansa. Twĩna andũ mĩciĩ itũ mena kansa. Mwathani, Mwathani, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, we ndũrĩ wagarũrũka na ugaga, Mwathani, tũngĩgũcokerera nawe nĩ ũgũtũcokerera. You may have mercy upon our nation and our tribe. Oh God, I repent on behalf of our tribe. You may have mercy, oh Lord. You may forgive our iniquity. You may forgive our transgression. You may forgive our sin, oh Lord. Oh mazekerebena, Biblia yugĩte wothe ũka blasphemy Roho Mũtheru, Jehova. Oi Mwathani, ndakoherwo rĩ ona rĩ, Jehova. Na rĩu kĩrĩa kĩho thaa ici, andũ maragia na thiomi ũrĩa makwenda. Oi Mwathani, angĩ mageciria no jokes, angĩ mageciria nĩ gũthondeka TikTok, Mwathani, angĩ magetha nĩ gwetha follower, but they forget Biblia yugaga ũrĩa ũkaruma Ngai na Jesu nĩ akarekerwo, but whoever will blaspheme the Holy Spirit will never be forgiven. Ona ngĩrira mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ ndagũthaitha ũtũkinyĩrie tha, na nĩ ndagũthaitha ũigue tha nĩ tondũ wa hunjia Kenya, nĩ tondũ wa atongoria a Kenya, nĩ tondũ wa aini a Kenya, nĩ tondũ wa shirika a Kenya, nĩ tondũ wa andũ othe, Jehova, ona andũ othe a mĩtambo, ona bloggers othe. Mwathani, ndagũthaitha, Jehova, ũtũiguĩre tha. Mwathani, ta bũrũri wa Kenya, no tũkinyĩrie tha ciaku, Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku gĩkiuga hĩndĩ ũthamaki ũkeũkĩrĩra no gũthira ũgathira. Rĩu nĩ Kristiani mahũranaga ũtukũ na mũthenya makĩnina ũthamaki waku, Jehova, no ũndũ ũmwe mariganĩirwo, ndũgacenjio gũtũra wĩ Ngai. O nĩo magũthira, ano nĩo mathiraga, njiaro ciao nĩcio ithiraga, mĩtũrĩ yao nĩyo ĩthiraga, werũ-inĩ nĩo maingĩraga, no we ndũrĩ waingĩra werũ-inĩ, we ndũrĩ waingĩra ruo-inĩ, we ndũrĩ waingĩra maithori-inĩ, ũtũraga wĩ Ngai. Tũhingũre maitho na nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, Jehova, ũrĩa wendete, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakomborania tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen and amen. Well, thank you so much. Nĩ ũndũ waku we ũratũrũmĩrĩra kana ũgũtũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩarĩkia gũtirihĩka rĩa mbere, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtũrũmĩrĩire, na mũno makĩria ona ndũngĩaga ũndũ wanyita, nĩ tondũ na maũndũ maingĩ mũno twaria. Na mamwe ma maingĩ nĩ marĩa matũhutĩtie ta andũ kĩũmbe, but we thank God tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Thank you mũndũ gwĩtwo Janet Sam, nĩguo kuonete, thank you, karibu sana mwena akina Mary Jane na Lois Kamau, akina Phyllis Mushiri, Marian Shi, na akina Shell Mith mũnene o hamwe na arĩa angĩ othe a Wambui wa Camillus na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ. Asanteni sana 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 nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo na njĩra njega na mwakinyania na ithuĩ nginya mũthia wa ikereka rĩa mbere. Ndagĩka ici tũkwamba kuoya thimũ nĩgetha mũndũ atũme offering yake gũtũkĩra namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ, 0710 18200, 0710 18200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku, 07 10 18200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku nĩgetha tũcoke rĩu tũharũke tũrore ĩmwe kwa ĩmwe nginya ikereka rĩa kerĩ kũrĩa ndakora CEO nĩarĩkĩtie gũkinya. Karibu sana. Asante. How you doing? I'm doing well. Good to see you. Na ndakena gukuona. How was your week? My week was awesome, I thank God. Ah, that's good. Niĩ tũtionanĩte wiki ĩyo, no korwo mũtungatĩri hihi no korwo nĩ mũcemanĩtie maybe. Asa nake twĩrĩga. Oh, tũrĩ haha. Gũtirĩ mũndũ wonete ũngĩ kuma hĩndĩ Ona ĩyo. kwarĩria nĩ Wednesday. Ona niĩ ndikuonete kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. No nĩ aregire menye wabici yake, no nĩ barothi waregire kũndehe. Oh. Tondũ nĩ njĩtigĩrĩte arĩ ithe witũ. Ngai. Ĩ, mwathani akumio. Niĩ kaba ndũngane na mũrũthi na ndũngane na ĩtagwo atĩa ĩno mũrata wa barothi araugagĩra mbu kũrĩa China. Dinosaur kana? Ĩ, dinosaur. No menya nyamũ nĩ ũkũmĩra hai, no mũndũ ũragaragaria Samson akaruta mbĩri rĩ, agĩũkĩra ndarĩ anointing rĩ, ona andũ au ti hau. Ũrenda kuga atĩa? Ona ofici ndũrĩ. Aca, Anointing I was- ĩgũthira. Rĩu nĩ barothi andehe wabici na tina ũru. Anyway, I thank God nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩake. Ĩ, ndimwĩtigĩrĩte ũguo mũno. At least thikũ ici at least thikũ ici rĩ, nĩ mũrerere wakwa ndarerirwo ndĩ etagwo Otter Boy wa Catholic, harĩa ndokire kũgimara ngĩmenya ngĩtuĩka pastor wa Kenya Assembly. Ndambirie gũtuĩka pastor wa Kenya Assembly, assistant pastor, associate pastor ndĩ primary. Rĩu nona mũtũrĩre ũcio wothe ndũrĩte kĩgongona-inĩ, ndatũraga njugaga kĩgongona-inĩ no hega. Rĩu barothi nĩo arambire kũnyumagaria ona hĩndĩ ĩyo mandwara Malindi rita rĩa mbere, ndaingĩrire iria-inĩ na thuti na tai. Arabu ndonaga gwĩkĩra jeans nĩ mehia. Barothi akĩnjĩra njĩkĩre jeans twĩ Malaysia. Rĩu nginya ndaconokaga mbere ya andũ njĩkĩrĩte jeans. Nĩ ndatekire a whole day to catch up. Arabu akĩnjĩra twĩ Malaysia njĩkĩre kĩnyatha, niĩ ndageria ngĩremwo na nĩguo kwarĩ na riũa. Na rĩu nĩ ũkĩmenyerete. Ĩ, rĩu nĩ ũndũ wa gũcera nake kidogo akandwara nĩ tũgathiĩ Mombatha. At least now God have been so faithful. Waigua God had been so faithful. Ĩ. Koguo no ũthiĩ kĩrĩa kũrĩa iria-inĩ na kĩbandĩ? Ĩ, rĩu no njĩkĩre kĩbandĩ iria-inĩ, no ndingĩhota gũka nakĩo mĩtambo-inĩ mbere ya andũ. Ndirikana hĩndĩ ĩmwe twĩ handũ mũkawa-inĩ, twĩ swimming pool tũgĩswim, ikariganĩrwo. Kai mwathani. Hau njaiguire ndageithio na rĩtwa rĩakwa nĩ mũndũ ũnjũĩ, agĩcomoka swimming pool ta kũrahĩa. Ndaiguire, "Ĩ, barothi watha ndĩmuona na Apostle Ngaruiya, Pastor Ngaruiya." Ndacomokire swimming pool andũ amenye. Ĩyo niĩ ndirĩ pastor. Ikariganĩrwo. Alafu mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ agĩũka gũtũgeithia, atũgeithia ciakwa geithia namũririkana. Cia ngĩmera wewe. Nake akũĩ wĩ gĩcagi. Anjũĩ ndĩ gĩcagi na nĩwona mĩaka ĩrĩa yothe anjũĩ, nginya ũkĩigua akĩnjũria mbere yanyu ciũria cia akiuga Ngai ndũrĩ watiga gwĩtigĩra, ndũrĩ watiga. Yeah, that's me, yeah. Niĩ ndĩhunjagĩria andũ aingĩ mũno, no ũngĩnjĩra mwarĩ wa ithe witũ nguo ĩrĩa gwĩkĩrĩte, niĩ ndiũĩ. Ĩĩ, niĩ ndoraga mwarĩ wa ithe witũ kuma haha gũthiĩ na igũrũ, no ndiroraga na thĩ tondũ ngũhunjagĩria meciria make na maitho make. Kĩrĩa kĩraikũrũka na gũkũ thĩ nĩ kĩ barũthi? Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We binti Sayuni we. We. Aya. Ndakũria barũthi ndĩ mũgima ũguo. He mũirĩtu wĩtagwo Wambũi. Na ngaruya mwamenyanire atĩa? Wangũrũia nĩ mũnjeci. Wangũrũia nĩ mũnjeci. Tondũ no ngĩigua ngaruya rĩ. Wangũrũia nĩ mũnjeci. Ũngĩona ũngĩona ũkorwo nake no mũhunjia. Mami witũ nĩ athiĩte gũcuka mũirĩtu ndĩ mũgima ũguo ndĩ na nderu. Mũirĩtu ũngĩ etagwo Wambũi agoka akanyita maitho akandigidigi na akanyita maitho. Nĩ ahĩtĩiri mũno ngĩthiĩ ngĩmũcuka kwĩ mami. Mami nake akĩnjĩra ngĩmwĩra mami ndĩrenda tũthiĩ nginya kwa Wambũi. Mami agĩkĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ. Twathiĩ rĩ mami akĩndiga hau nja akĩreka akĩnjĩra reke twarie nake kũu riko na mamu wao. Makĩaria rĩu ndaiguaga makĩuga ũyũ akwenda gũthitũrwo. Rĩu he kaũndũ maragia kũu mami agĩũka akĩnjĩra nĩ mamwarĩria. Tu bĩndĩ mami ndamwĩraga atĩrĩrĩ. Mami ndamwĩraga Mwenye kwenda gũthitũrwo. Mami mami amwĩraga mũthumbũre mũno tondũ nginya ũyũ tũtimenyaga mũtũrĩre wake ũrĩa aikaraga gũkũ. Andũ na rĩu nĩ kũrererwo kanitha-inĩ na nĩ ũndũ Nĩ mwega. wagĩthitũrirwo. Bwana asifiwe sana. Ndakiuga. Bwana asifiwe sana. Mũkũigua nĩ wangaru yakwa mũkoragwo gũkũ na mũcinga na nĩ aroka. Aya. Ngobu nĩ arerorera. Karibu sana Madam CEO, geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV. Na ũgĩtwĩre kuma itigana ũrĩa maũndũ magĩikaire. Mũrĩega eroreri a Barũthi TV, ha marĩtwa njĩtagwo Rosemary Mbũgua, CEO Site Point Properties. Site Point Properties nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda na project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ nĩ Kiambu County, Ruiru East, Mwalimu Farm. Wathiĩ ihenya mũno. Nĩ Gen Z. Nĩ wathiĩ ihenya mũno. Niĩ ndatiga tũkiuma Mountain Mall no ndaigua nĩ gwake. Nĩ watũhiũhia mũno. Ndatiga tũkiuma ĩtagwo atĩa Runda Mall. Yatũkinyia mũgũnda ihenya. Ndatiga twĩ Runda Mall ngari ĩkĩrurumio no rĩu ndaigua nĩ nyũmba irahingũrwo. Na nĩwamenya ithuĩ na Wanjoroge rĩ tũtiendaga ihenya tũthiaga kahora. Ndaigua ti ciũria ciothe icokagio. Thank you Gladys Maitha. Anyway, so CEO tutware kahora nigetha riri mundu enda gũ-study ũhoro wĩgiĩ Site Point ahote ku understand yo kahora tondũ no akorwo hihi nĩ rĩa mbere gũkuona. Akorwo arigwo hihi mũndũ watũtwara ihenya ũguo rĩ nĩ manager ĩ nĩ mũruti wa wĩra ĩ nĩ marketer gwa Site Point ĩ. Yes. Reke ndĩkĩ introduce rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Rosemary Mbũgua. Na nĩ niĩ CEO Site Point Properties. Site Point Properties ĩ nĩ kambuni twendagia mĩgũnda. Na kwa ihinda rĩrĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na kwĩna project tũrendia. Project ĩyo tũramĩta Amani Gardens. Yes. Na ĩ haha Kiambu County. Kiambu County specifically Ruiru East. Ruiru East nĩ mwena ũrĩa wa Kamakis. Okay. Handũ hetagwo Mwalimu Farm. Mwalimu Farm. Nayo Mwalimu Farm ĩko. Aya, Mwalimu Farm. Andũ aingĩ moĩ Kamakis. Yes. No njuge Mwalimu Farm ĩ thutha wa Kamakis. Na Kamakis nĩ nene by the way. Andũ mamenyaga Kamakis nĩ nene mũno. Kamakis ũkĩingĩrĩra nini barabara ĩno ya Thika Road. Yes. Ũthiĩ nginya handũ hetagwo bypass. Bypass ya Ruiru. Ũthiĩ on your left nĩyo Eastern Bypass. Okay. Ũthiĩ ũhĩtũke nginya handũ hetagwo kona. Mainly barabara ya gũkinyia Mwalimu Farm ĩbatiĩ kuma hau kona. Ĩthiĩ nginya Mwalimu Farm ĩhĩtũkĩte nginya Greater, ĩtagwo Greater Eastern Bypass. Okay. Ĩthiĩ kuma kona ĩgerere Mwalimu Farm ĩthiĩ nginya Garissa Road na ĩhĩtũkĩre bado Mombasa Road. No hoi kwa ihinda rĩrĩ ĩyo barabara ĩyo ndĩrĩ ĩrambio gwakwo. Yes. Rĩu nĩkĩo tũthiaga nginya Ruai Town, nĩko tugaga behind Kamakis. Wakinya Ruai Town ĩ on your left nĩ ũkuona barabara ya tarmac hena Quickmart Ruai. Waingĩrĩra barabara ĩno ya Quickmart ĩ, ũgũthiĩ nayo ta ata ndũkũria ona mũndũ na ndũngĩũra nginya mũico wa rami ĩyo. Wakinya mũico wa rami ĩyo ĩ, nĩho tugaga mũico wa Nairobi County. That is on your right. On your left nĩ Kiambu County. From now mwisho ya tarmac, it's just a 3 minutes drive nginya handũ ũkuona Matege. Kwĩna hoteli ĩrakwo hau upcoming ya Matege. We are just opposite hoteli ĩyo, hoteli-inĩ ĩyo ĩroka. Na nĩ ũkuona a very beautiful project with which has been fenced and it has a very beautiful gate na access road. Wakinya hau wĩ hingũra gate, kũu nĩkuo Amani Gardens. Okay, by good. Site Point Properties. Nayo nĩyo project ya mbere ya Site Point Properties Limited. Na maybe no wega hihi andũ mũndũ akĩmenya ciĩna title. Ndũĩ rĩu title nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Yes. Thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Ithuĩ ta Site Point Properties tũtiendagia mũgũnda tũtarĩkanĩtie na mwendia. Twaona mũgũnda, twa identify mũgũnda, tũkamba tũkarĩha na tũkarĩkia, tũga transfer title ĩyo kuma rĩtwa-inĩ rĩa mwendia nginya Site Point Properties, na tũka subdivide into individual titles under Site Point Properties. Koguo client oka ĩ, identify okorwo nĩ plot number 1 ĩ, arĩkia kũrĩha ĩ, within a period of 60 working days tũga transfer title ĩyo kuma Site Point to rĩtwa rĩa customer. So within a period of 60 working days, we assure clients you will have your title deed. Okay. Na njĩra nguhĩ, Site Point matiendagia rĩara. Aca, tũtiendagia rĩera. Tondũ mũthingi wao nĩ mũthingi mũrũmu. Na gũkorwo kambuni ya Site Point onokorwo ti njikaru mũno, CEO nĩ mũndũ ũkĩrutĩte ũhoro wa mĩgũnda kwa ihinda iraya, na koguo gũkorwo arĩ na kambuni ĩno nĩ kuga atĩ nĩ harĩa wonaga rĩu nĩ wakinya handũ nĩ warerwo nĩ waigana, rĩu ũkona rĩu reke rĩu ndĩtware ndĩ wike. And therefore no njuge atĩ Site Point Properties Limited nĩ andũ ũngĩhoka any minute, tondũ ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria wendia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga ka research, nĩ ũbataraga history ya mũndũ na gũkorwo endetie mĩgũnda. Mũndũ ũgwĩtwo CEO nĩ mũndũ ũndirĩte na andũ aingĩ a diaspora, na nĩ mũndũ endeirie andũ aingĩ a diaspora mĩgũnda, and therefore Site Point Properties Limited gũkorwo ho kwao nĩ solution kũrĩ andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩetha mburoti, and especially Kiambu County. Ĩno ũraigua ĩgĩtwo Mwalimu Farm ĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency gũkũ gwa Honorable Kĩng'ara. Ĩĩ, andũ aingĩ matirĩ mahota kũgũra mĩgũnda Kiambu, na ũngĩũria andũ aingĩ kana nĩ magũrĩte mũgũnda Kiambu, megũkwĩra mahotete kũgũra kũndũ gũgwĩtwo Juja peke yake. That's true. Ĩĩ, no nĩ kũrĩ Mwalimu Farm, na Mwalimu Farm nĩyo ngwĩciria ĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, tondũ ĩhakanĩte na Nairobi. Mwalimu Farm ĩ nayo still ĩrĩ o hakuhĩ mũno makĩria, tondũ ĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency na ĩ thĩinĩ wa ward ĩtagwo Gatong'ora ward. Gatong'ora ward yambĩtio harĩa Kĩhunguro, ĩkaharũrũka ĩgakua kamaki ciothe, ĩgaikũrũka ĩgathiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Mwalimu Farm. Kĩrĩa gĩatũma wigue akiuga kwĩna njĩra igĩrĩ cia kũgera, njĩra ya mbere nĩ ĩno ya haha Ruai bypass, tondũ wona waima Eastern bypass ũingĩraga Ruai bypass, ũkahana ta waingĩra Ruai town. Wĩ Ruai town nĩ harĩ supermarket ĩ ngumo mũno ĩtagwo Quickmart. Immediately after Quickmart nĩ njũĩ hena children's home ciĩ hau nyingĩ. Andũ aingĩ matingĩkorwo matianathiĩ ĩmwe ya icio. Ta rĩu niĩ nĩ thiĩte ĩmwe ya icio, koguo nĩ njũĩ andũ aingĩ maneyunĩra hau magĩthiĩ children's home. Ningĩ no hoĩkaine mũno yanetwo barabara ya gũthiĩ kwa Ruto. Ĩĩ, nĩ gwetagwo mũno barabara ĩyo nĩyo ũraingĩra. In less than 15 minutes ũkoimĩra, tondũ ũrapati ĩrĩa nene nĩ rami. Woimĩra harĩa rami ĩthirĩire rĩu, kuma hau it's about 3 to 5 minutes harĩa ũgũthiĩ corrugation, na nĩ maramu. Koguo gũkinya site-inĩ rĩ, ona ti handũ hena kĩriga, tondũ he cukuru ĩ hau. Wakuhĩrĩria cukuru ĩyo rĩ, gacĩra ga kũingĩra ke hau, ũgakinya. Na ningĩ wona ndege rĩ, ũgũkĩona kĩbaũ gĩa Site Point na wone nĩ mairigĩte na makahaka rangi na magekĩra nginya signboard. But the most important thing nĩ kũmenya broti ici cia kũndũ gũgwĩtwo Mwalimu Farm, mũndũ ũngĩgũra rĩ, abatiĩ gwĩka atĩa nayo, CEO? Andũ managũra kũndũ kũingĩ makaga ũndũ mangĩka na broti icio. Mũndũ ũroka kũgũra haha Mwalimu Farm, before tũmahete ona bei na namba cia thimũ, abatiĩ gwĩka atĩa na broti yake? Okay, Mwalimu Farm kũu nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara na family. Ĩna a very good environment and it is family friendly, na kwĩna nginya mountain hau, iko na view of the mountain. Koguo nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku na family. Wa kerĩ nĩ handũ ũngĩgũra na wake apartments, tondũ nĩ ndaiga nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ĩ, koguo nĩ itũra rĩgũ grow mũno na andũ nĩ magũka na moke magũre na make manyũmba ma gũkomborithia. Rĩa gatatũ nĩ handũ ũngĩgũra na wake ta private school, tondũ cukuru ĩrĩa ĩ hau ĩ nĩ ya kanjũ, koguo no ũgũre na wake ka private school, tondũ nĩ itũra rĩrakũra biũ biũ. Ningĩ no ũgũre hau na wake bado hoteli. Yes. Cause ile hoteli kwa hapo niyo ya Matege, nawe no uke na a modern hotel which is unique. Na ningĩ no wega ũmere atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma tũrikomendio na mũndũ ake mũkawa rĩ, mĩkawa yanakorwo handũ hamwe nĩ ĩgucagĩrĩria andũ aingĩ. Yes. Ĩĩ, angĩkorwo hena mũkawa ũrakũhe ũcio wa Matege, onawe ũke wake haha. Ĩni. Definitely nĩ wagucia, ona no ũgucie customer mũkawa ũcio ũngĩ. Ona no age gwaka mũkawa, Ĩĩ. ũmaigĩre ngũkũ mendagĩrie matumbĩ. Ũcapurayage mũkawa ũcio. You supply, Ĩĩ. you supply nyama, Ĩĩ. matumbĩ, everything. Ĩĩ. Na thumu ũcio ũkarĩma naguo. Na nĩ wega tuga nginya karĩera ga gũkũ nĩ kega mũno. Yeah. Na mũndũ ũroka gwaka mũciĩ wake wa gũikara, angĩkorwo county government ĩronire thoko ĩrĩa nene ĩngĩhũthĩka nĩ andũ a Ruai na Jos kana Kamuru na kũrĩa maranaka ntabu yakwo gũkũ Mwalimu Farm. By the way, do you know thoko ĩyo kuma harĩa project ĩno ĩrĩ gũthiĩ thoko ĩyo, na nĩ njũĩ producer nĩ gũtuonia thoko ĩyo haha ĩrakwo. And it's actually an ongoing project. Kuma harĩa mũgũnda ũrĩ gũthiĩ thoko-inĩ ĩyo ũninĩte ndagĩka nyingĩ no anga ithano. Ithano, yeah. Ĩĩ, tondũ ĩrĩ o hau no ũragĩthiĩ na ngari. No ũngĩthiĩ magũrũ still okay, tondũ barabara ĩrĩ o hau. Yeah. Koguo thoko ĩyo rĩ ĩgũkorwo ĩgĩ consume andũ acio othe ndakwĩra, tondũ wa mbere Ruai gũtirĩ space harĩa ũguo Ruai taũni, na nĩkĩo thoko ĩyo ĩratwarirwo na hau. Ũreciria thoko ĩno, barabara ĩno ĩretwo the Greater Eastern Bypass, tondũ ĩgũkorwo ĩingĩrire harĩa kona, no imwe Karũgũrũ Ĩĩ. kona nĩho ĩraingĩrĩra. Wow. Ĩthiĩ yumĩrĩre nginya Mwalimu Farm. That means nginya andũ arĩa me bypass no mathiĩ thoko ĩyo. Ĩni. Yes. Andũ aingĩ matiũĩ Karũgũrũ nĩ kũ, rĩu mareciria mera nĩ rũgũrũ na kũrĩa gwitũ. Harĩa Kamakis, tũhũthĩre rĩtwa Kamakis. Haya, ũkinye kona-inĩ. Ĩĩ, ũkinye kona. Bara ndĩratigĩte. Ũhetũke Express Terrazzo. One. Ĩĩ. Ũgĩũka gũkinya kona-inĩ rĩ, Yes. he kabara andũ marageraga kena marima. Ĩĩ. No ngĩcoka gũcoka mũthenya wa iyo rĩ, Ehe. niĩ ma ndĩrathire kũu ndĩramaka. Kenya ĩkũraga na ũtukũ na mũthenya. Ĩĩ. So ona he mũndũ anjarĩria hangũria tu aranjũria Dr. Ngaruiya tanjũrĩria wĩ Sayare na kũu thutha rĩ, kana nĩ njĩra ĩyo ya gũtuĩka umĩte Sayare, rĩu ndiũĩ ũhoro wa Nairobi. Sayare rĩ, Sayare ũmenye nĩ haha ũgĩthiĩ kwĩyuna Ruai bypass. Ĩĩ. Koguo rĩ, ĩno ya kona nĩ tofauti mũno, na ona ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo Ruai rĩ still nĩ tofauti mũno. Sayare nĩ mbere mbere. Thoko ĩno nĩ yambĩtie gwakwo. Yes. Nĩyo ĩyo. Ĩyo ũrona. Ĩyo ũrona kamera-inĩ. Koguo mũndũ agũre mũgũnda na agũre kĩbanda. No mbuke hau. No gũtirĩ kĩ- By the way, nĩ ũmbuke Nĩ tondũ ũmbuke. mwenye thoko icio imbukagwo reke ngwĩre. Arabu nĩ irĩ connection, ciendaga connection. Wow. Ũngĩkorwo ũtarĩ na connection rĩ, ĩrĩkagwo ũkarigwo andũ aya maingĩra mambukire rĩ. Ĩĩ, nĩyo wona hau. Wow. So gũkũ nĩ kũndũ gũkũra mũno, na nĩngwenda maybe na twĩ na Black November, by the way, na nĩwega tũmwĩre Black November ĩbatiĩ gũthira mũico wa mweri ũyũ. Black November rĩ, tũrendagia cash kũrĩ mũgũri wa cash, na broti ici nĩ cia 50 by 100, na nĩ njirigĩre na igekĩrwo bacon na bara ĩgatemwo. Tũrendagia 1,190,000 kũrĩ mũndũ wa cash, no nĩ ũndũ wa Black November tũrendia 1,140,000, ũkehererio ciringi 50,000, ũrĩhe na mĩeri igana wa cash? 3 months. Mĩeri 3. Nake mũndũ wa installment tũrendagia 1,240,000, ũkĩrĩha na mĩeri 6, no nĩ ũndũ wa Black November tũkeheria 50,000, ũkenderio 1,190,000. Ũcio nĩ mũndũ wa installment, ũrĩhe na 6 months. Nake nĩ ũndũ wa Black November still, handũ ha deposit ya 200,000, ũretio deposit ya ciringi 100,000. Ĩta imagine ũkĩgũra wĩ neighbor wa Nairobi, Nairobi County, wagũra na wĩ neighbor wa Nairobi County, we na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa Kĩhunguro, mũndũ ũrĩa wĩ Kamakis nĩ mũhanaine, tondũ mwĩ thĩinĩ wa constituency ĩmwe. Koguo maendeleo ma constituency ya Ruiru magĩkwo, you are also involved. That is it. Wow. Tareke twambe tũkũhe namba cia thimũ nĩgetha, na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩroge nĩ ekũbatara acere na hau. Wanjĩroge nĩ ũgũcera na hau ũrĩa tũkũmi Aranjĩra ti kũraihu na gwake. Ĩĩ. Anjĩra ndakinya na hau nĩ akũndehera gĩtete kĩa iria. Wanjĩroge menya e harĩa Kamuru. E Kamuru. Aikaraga Ah, hau no Kamuru. gũtuĩkia. Ĩĩ, koguo Wanjĩroge nĩ wega ũkĩre na hau. Na andũ mamenye Wanjĩroge nĩ Community Family TV. Ĩĩ. Endaga TV akorwo erorerwo nĩ andũ othe. Ĩĩ, we nĩ ahingũrie TV mena wa Mũyũ na no No. cirathiĩ wega. Wa Mũyũ kweli. Ndanetha wa Wa Mũyũ Mũyũ. ekĩraga content o mũthenya. In fact, wa Mũyũ ekĩraga content every single day. Wow. Ndirĩ ndona YouTube active ta wa Mũyũ. Ĩĩ. Eh, wa Mũyũ. We. Ũcio nĩwe na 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 nĩ kangĩtie tũmĩaka ndimenyaga nĩkĩ mayũ macio ma content ngwĩciria nĩ ĩramũrĩha. Reke tũbe tũkũhe namba cia thimũ. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Mĩcokere rĩngĩ namba ya CEO. 0710 55 08 94. Right, ĩyo nĩyo namba ya CEO. No wĩtie mabu, no ũrie kĩũrio gĩothe, no uge ũtũmĩrwo mbica, no uge ũtũmĩrwo video, twĩ nacio ciothe. Mũndũ ũtarĩ wagũra kĩndũ Nairobi County, by the way, kũndũ wagũra kĩndũ Nairobi County, nĩwona haha wagũra ũhana o ta ũrĩ o Nairobi. Ĩĩ, tondũ ũrakĩra Nairobi magũrũ. Yes, ũrakĩra Nairobi County magũrũ. Koguo wona wagũra haha ũrahana ta ũrakĩra Nairobi County magũrũ. Wona korwo ndũrĩ wagũra Nairobi, rĩu wagũra haha we ũrĩ o Nairobi. Tondũ in fact ona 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 ta rĩu no ũngĩtua ona nduka ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ rĩ, ĩkĩrĩ kaunti ya Nairobi. By the way, ndarora handũ hau ndĩrona tarĩ hakuhĩ gũkĩra Kamuru. Ah, of course. Nĩ hakuhĩ Atĩrĩrĩ, gũkĩra Kamuru. tũraria ũhoro wa less than 15 minutes ũkinya hau. Ĩni, koguo rĩ, actually mũndũ Na wothe na jamu ya kũu rĩ, ũronania nayo kĩrĩa Rwai taũni ũgĩikũrũka na Kamuru ũtindĩkanaga nayo nginya Joska. Tondũ kũu No ndirĩ rĩ- ndagĩcambia kwa Wanjoroge. Nĩ tondũ ndĩ mũthii wa nakũu mũno rĩ, nakũu Joska rĩ, no nĩ nĩ growth, kũndũ kũu nĩ gũkũrĩte mũno. By the way, kũndũ kũu I nĩ know. kũrakũra nĩkĩo kũragĩa na jam. Jamu nditũ mũno. Ta reke ngwĩre, Hĩndĩ ndĩrakwamire kũu kĩndũ almost Ndũkwamĩte we ũria CEO twathire gũcomoka hau Rwai Quickmart kwanja ũrerwo ũcoke na kĩanda. Ũcoke, mũthigari akwĩraga ũcoke. Ũthiĩ ũkeyunĩre na kũrĩa kĩanda. Na ndiramenya nĩkĩ andũ maingĩhĩte Rwai ũguo na gũkũ bypass. Ũngĩrora bypass nayo, ũrakora jamu ĩrĩa yambĩtie KU, waingĩra hau nĩ ũkũgũtha ithaa hau. Ĩĩ. So nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno. Na kamaki ici thaa ici mĩgũnda ona kuona ti raithi. Rĩu mĩgũnda ĩtigarĩire Mwalimu Farm. Kamaki ici ũtarĩ na mita ciaku ithano gũthiĩ na igũrũ ndũngĩona mburoti. Ĩĩ. Na hihi ũrĩa wĩna raithi mirioni 4 kuma hau no ũikũrũkire hau Mwalimu Farm. Na ti atĩ nĩ haraihu, by the way, nĩ handũ hakuhĩ mũno. No rĩu ona kĩrĩa kĩramakia na Mwalimu Farm nĩ kũndũ kwendetio mũno. Ũngĩthiĩ kũu no wone kwĩna kambuni nyingĩ mũno ciendetie Mwalimu Farm. Koguo andũ acio othe mangĩrwo make. Ona ndĩronire mũtangathi ũngĩ ũratangatha hau kũrigania na mũgũnda wa CEO. Ndio namuona akiuga atĩrĩrĩ, unaenda kuzinunua simu ya 250 million, wengine hii December wanakimbizana na magari kuliko utafuta mahali pa kujenga. Rĩu akĩrũga igũrũ wake ũyũ rĩ, ũkona Amani Garden arĩ o hau neighbor, a walking distance. Ndĩronire nĩ kĩndũ matiganĩte na futi nini mũno. Na nĩ wega ko mimi nĩ ndakwendire. Nilienda penda hapo mahali sana. Good. Koguo namba ya thimũ nĩ 0710 55 0894. Ĩyo nĩ namba ya CEO, 0710 55 0894, kana yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Hũra namba ĩyo wĩgwatĩre gaburoti gũkũ thĩinĩ wa Mwalimu Farm na bei, na actually bei ĩyo twakũhe ĩrathira nginya mũico wa mweri ũyũ. Deposit nĩ 200,000, no nĩ ũndũ wa Black November, between now na mũico ũyũ wa mweri ũyũ, Black November ĩgĩthira, ũkorwo ũgĩtĩkĩrio kũruta ciringi 100,000 ta deposit nĩgetha twambie gathabarĩ nawe. Na mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, atĩrĩ barothi kaĩ mwena CEO kai uniform nĩ maroon na kambuni? Coincidence. Tondũ ithuĩ tũtinamenya, twekora twĩna maroon, no nĩ acogothi mũno tikanĩo uniform ya kambuni. Hey. So ndikahena ũndũ ũngĩ maybe CEO ũngĩenda kuongerera tũtanarĩkĩrĩria? Ingĩenda kũmera tũthiĩ Mwalimu Farm na site visit ni every day Okay. Na ni free of Ko mũndũ charge. angĩenda gũtwarwo nĩ o mũthenya? O mũthenya. Na nĩ free? Yes. Haya, wabici ciĩkũ? Wabici citũ ciĩ Kiambu Road. Kiambu Road Mall ĩtagwo Runda Mall, Wing A, first floor. Okay. Yes. That's good. Mũhunjia, he kiugo we No ũkuongerera? kä å ria ngwendaga kå må ria tondå Ĩĩ. ndaigua må ndå amboeka Nairobi waigua nä ågakire gå cera no kå hå rä cio agagå twara outing ya Ĩ, by the way, ũngĩboeka wĩ Nairobi no kũhũrĩra CEO agũtware Mwalimu Farm. Agũtwara Mwalimu Farm. Okay, to God be the glory. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ congratulation, she's not doing a good job. Na no wega mũndũ kwĩgwatĩra ngari nĩ ithiraga, thimũ nĩ ithiraga, rori nĩ ithiraga, na mũthuri ũngĩ mũrata witũ Nĩ ĩgũaga ĩgathira. Ĩkuaga mboga yona Nairobi ũyũ yona mbathi ĩgakoma mũtaro. Ĩgaragaria. No mũgũnda ndũrĩ wagaragara. Ĩĩ. He mũrata wakwa ũragwĩrĩire project na mũndũ Ngai angĩenda gũkũrathima tu, Ngai angĩenda gũkũrathima, imagine ara bara ĩrokire ĩraturuma gwake na no hengĩra unĩthĩirio. Allah. Mũgũnda agũrĩte 400,000. Ĩĩ. Aya nĩo mirioni 24. Ũguo nĩguo araumĩrire, ũguo nĩguo araumĩrire. So mũgũnda ndũteaga. Ĩĩ. Na niĩ no ngwĩre mũndũ wa Ngai, Ngai arokorwo ũteithia wĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Niĩ ndĩrenda kũmũnyita ũgeni mweri mũthenya wa rũciũ deliverance service, na mũthenya wa Friday kesha na service, service na mweri 7 Dithemba ũtongoretio nĩ CEO wa Baruthi TV, CEO wa kambuni ĩno itũ ĩretwo The Site. Ndona mũndũ anyandĩkĩra site ya na arata aitũ othe. Mweri 7 tũgakorwo na fundraising kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ na tũkamĩruta o mathaa marĩa ma ibada. Mũndũ tondũ nĩ arathimĩtwo hatirĩ bata wa kwendia ngũkũ kanitha-inĩ. Nĩguo. Ĩ, endia ngũkũ ũke ĩ mbia handũ ha kũrehe ngũkũ tũcienderie kanitha-inĩ. Oh. Nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya ihoero, Aya. ti nyũmba ya biacara. Bwana Ĩ, asifiwe tondũ sana. ũngĩ mũndũ oke na kĩrĩa endagia. Yeah, ũngĩoke na ithandũkũ. Ngai. Rĩake. Ndũngĩmũingata tondũ onake nĩrĩo Ĩ, akĩenda. na ũrĩa endagia acoke Nĩyo auge biacara atĩrĩrĩ, ĩrĩa arutaga. Auge ũmũthĩ ndagũrĩra chairman, nake chairman auge agũrĩra cia rĩndĩ. No tareke ngũmakie rĩngiuma mbeca nyingĩ. Rĩngiuma mbeca nyingĩ. Mũndũ watua kũrĩrega ũkarĩrega na mbia. Yani ndĩko chairman auge atĩrĩrĩ, ndagũrĩra chair lady na 500,000, nake chair lady auge ndagũrĩra pastor na 2 mirioni, pastor auge ndagũrĩra mwene na 5 mirioni tondũ ndarenda Acoke narĩo. Acoke narĩo. But all in all, God is so faithful. We love God. You are part of us. May the Lord bless you so much. Na ta ũrĩa njĩraga andũ, ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene na ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume, ndũkanateo nĩ andũ ĩte na ndũkananyararwo nĩ andũ ĩnyarare. Wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. And one thing I know, you must finish well. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gũchallenge andũ mũno na kĩndũ Ngai anjĩre andũ ake nĩ macoka magomano-inĩ ma njĩra. Okay. Tondũ Ngai ũcio no wagũteithagia, Ngai ũcio no wagũkinyiria hau. Tigana na ũgĩ wa andũ na aremi. Okay. Aremi guai. Kana mũikare ngũrai matũ kana mũige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Ũguo naguo ũbarũthi mũrarutire umĩte kũ angĩkorwo gũtirĩ watho ũngĩ aremi guai kana Mũkwĩrwo mũikare. tiga ũrĩa mwerirwo tene. Tiga ũrĩa mwerirwo tene, Ĩĩ. ũrĩa wamũteithagia, tondũ Ngai ndarĩ acenjia, nĩ andũ macenjagia Namo na ũremi maũndũ no wao. maya. Ĩĩ, maũndũ no merĩ. Mwaki kana muoyo. Mwaki kana muoyo. Mũndũ acũranie. Rĩu we rĩ, tinda gũkũ ũkiuga na mũndũ ũyũ anga nĩ arauga wega na ngaroia rĩ araugire kanitha wake matibatithanagia na maĩ mahehu, mabatithanagia na maĩ mahiũ, mũgakĩrwo swimming pool ĩna maĩ mahiũ. We coka kwa Ngai, mũndũ wa Ngai. No twarane na Ngai, ũtigane na andũ, na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Ngai witũ akũrathime. Tũkoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket, nĩ ũgũkora kanitha wa ngoroba igĩrĩ hau wandĩkĩtwo Kingdom Seekers Glorious. Twĩna kanitha kũrĩa Kĩmana, twĩna kanitha Roiro harĩa Roy Plaza gwa Cairo, twĩna kanitha kũrĩa Ting'ang'a kĩwanja Ting'ang'a, twĩna makanitha merĩ, twĩna kanitha Girigiri, twĩna kanitha kũndũ gwĩtagwo Keno, na nĩ tũrakĩingĩra Rũngai ihinda rĩtarĩ kũraihu. Okay, wow. Yeah. Kĩrathimo. Amen. Ngai amũkĩre ũgoci na amwĩke maũndũ mega. Ngĩkũmenya warĩ ona harĩa Gĩtengera na wakoretwo wathama Na ndakoretwo waingatwo handũ hau kĩanda. Na twarĩ na mathĩna, ĩ, ndaingatĩtwo na hau kĩanda na twarĩ na mathĩna maingĩ. Twathiaga mũkawa nĩgetha tũrĩhe ranji, na ranji twarĩaga kwĩ rĩmwe twarĩaga ngima na kĩndũ gĩtagwo juice ĩno, na nĩho ndamĩmenyeire. Ngai akũrathime nĩ watũmire menye ĩtagwo kũrĩ Akĩrĩa Del Monte. Del Monte berry ĩtagwo ndũ, mixed berry. Mixed berry. Mixed berry, twagũraga mixed berry nĩgetha tuone handũ ha kũhunjĩria. Na tũgagĩtĩĩa Ngai tondũ tũtirĩ No twacenjia nonire Ngai. kĩhunjio ndagũtũmĩire. Tũhunjĩirie hau. Ndagĩtũmĩra andũ aingĩ marandũ andũ aingĩ nĩguo mararirikanire a long story ago. Kwanja he mũndũ ũranjĩria atĩ atũmĩirwo nĩ sister yake na sister yake nĩ ahurũkire na atuonire kĩhunjio-inĩ kĩu ndarĩ na shati ya yellow. Na mamenye ti rĩu it's Yeah. 2021. Yeah, 2021 hĩndĩ ya COVID. Na Ngai akoretwo faithful to us and we will never compromise in gospel or teach the true gospel nginya Jesu witũ agacoka. Na Amen. niĩ ndarora mũtũrĩre wa barũthi njugaga ngona Ngai mũtheri. Ah, na mũtũrĩre wa mũthuri ũngĩ chairman witũ mwendetie mĩgũnda kwa mboco ĩkaga kũgũrwo ũmũngeithĩrie mũno mũhecimiwa na Ngai witũ akĩamũkĩre ũgoci na Ngai witũ amũtũrie amũgitĩire. Na ũngĩkorwo ũtakĩrĩ na kanitha ũtungataga kana ũthomaga no ũgĩtuĩke kanitha witũ wa online na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Gwitũ tũhunjagia ũhoro wa muoyo, nĩ muoyo twetĩirwo. Maya mangĩ nĩ ma gũkũ thĩ, maya mangĩ mũndũ kũrega kũruta icunjĩ cia ikũmi nĩ make kwĩra, mũndũ kwaga kũhoya nĩ make kwĩra, mũndũ kuga ndangĩthiĩ kũhoya atĩ Ngai nĩ ahoire thikũ 40 nĩ Jesu. Jesu we atwarirwo werũ-inĩ akagerio, we ndũrathiĩ kũhoya ũkagerio, ũrathiĩ kũhoya ũrutwo magerio-inĩ. Jesu ndathire kũhoya atorie magerio. Biblia yugaga nake Roho Mũtheru akĩmuoya akĩmũtwara werũ-inĩ mĩatukũ 40 days and 40 nights. Eke atĩa? Agerio nĩ mũcukani nĩgetha agĩe na stamina, nĩgetha ndakahũrĩrwo mũcumarĩ harĩa acomoke one one. Onawe mũcumarĩ ũngĩrutwo haha akĩrĩ kũrĩa ũngĩũra barũthi, rĩu no nginya ũtũrĩinĩrwo kũrĩa nĩ Ngai werũ-inĩ. Rĩu gũkũ gwakinya Jesu atĩ nĩ atũhoeire mothe rĩ, we tigana na igũta cia mahoya. Mwathani amũkĩre ũgoci. Tigana na igũta cia mahoya. Na Ngai akĩmũrathime, nĩ tũmwendete mũno. Na andũ manjĩra atĩ ũmũthĩ ndoka ndĩ mwerũ na hĩndĩ ĩngĩ njũkaga ndĩ mũirũ, ndakĩrigwo naguo njĩkĩrĩte nguo njirũ rĩ. Ngai amũrathime mũno na inyuothe. Na we wanjũria ũhoro wa mũgũnda, ndikuma gũkũ iterĩte CEO ũguo wanjĩra, na Ngai witũ agĩkũrathime na Ngai witũ akuonekanĩre. Niĩ nĩ nyonete mũgũnda ũcio, nĩ ngũkwĩra nĩ ndathire, nĩ ndaũdedicatire, so nĩ kitu ambacho niliona and I know where it is. So God bless you so much. Tutongane mũthenya wa rũciũ deliverance service. Wa mbere ngamba kũroka kũrĩa mocarĩ tene kwa Betty Bayo. Ngakorwo kũu rũcinĩ mwĩrĩ wa kiuma rĩ, thiĩ ngateithia andũ a Ngai arĩa mohetwo. Okay. Yeah. All right, sawa sawa. Thank you so much. Kĩgĩe na mahinda mega. God bless you so much. Na Ngai enda tũgĩcemanie mũthenya wa rũciũ. Bye bye. God bless. Mwĩigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Rũirũ. Ĩĩ ndoiga Rũirũ tondũ ĩrĩ Rũirũ East, Rũirũ constituency, Gatong'ora ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami. Na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio 1,190,000 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 1,240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wake ũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited, ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.